ceceni ya Inooro TV. When you get there, if you ever get there, see you when you get there. Drink, drinking and smoking. Pretending to be looking but you're broken. Etago Kulio rest in pole sana kure akwire Wednesday na miaka 59 kure ndume icio ni nyimbo cia marika maitu icio twakorire ici nicio cia tukuririe na horo wake we page 3 gatheti-ini ya The Standard na page 3 gatheti-ini ya Nation pa tugakiuga riu aria makimwendete aigaga I'm an educated fool with money. I'm an educated fool with money. Too much television watching got me chasing dreams. I'm 23 but I'll live to see 24. But will I see to see 24? Dana kwa na eyo niongerera kinya ginya 59 na aria mashabiki kuri mashabiki make tukamera pole sana ndio mwe wao. Yes. Pole sana kuri Kulio na family yake. Others, God is good all the time, and all the time God is good. Ngai ni mwega Hede ciothe na hede ciothe. Ngai ni mwega na ucio niguo unduire wake. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema, iwe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hata leo Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, yes, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Yes, Mungu ni mwema. In fact korwo twamenya hinya wa Ngai nitugigatiga gutigira mathina mara twinamo. Korwo twamenya ohoti wa Ngai tutingiroraga mathina mara matungetheire niguo tondu ni twiragwo hero boro inagwo rwiragwo take it to God in prayer. Kithina kire githe gikorwo nakio kinene muno twarira Ngai yona no korwo tinde ukihurira arata aku magakuhepa wahurira mundu akakwira reke ngwite wahurira mundu akakwira ni Ngai ndiratwarithia wahurira mundu na by dimenya niki gitumaga mundu akwira I'm driving and they never call back. Ikarigo mundu akwira I'm driving menya ndikacokio. So korwo twamenya hinya uria Ngai akoragwo naguo na tuorore hinya ucio na enda gwitikia na witikio tutingikama kanithina uria watungethera niguo tukamucokeria ngatho. Yes. Ungithie kuria kundu gugwitwo itura rigwitwo Gatukuyu. He mundu etagwo John wadumira message. John kuma Gatukuyu Mango. Anajira uici uria wi kundu kou we iguru muno. Muthenya wa Jumamothi ni kwairwo nduka cigano na Mpesa. Na watumia a thoko muthenya wa ira no marairwo beca handu petrol station ine ni tumwana kana imwana cirakuwa tuhiu na mishinga na wanakuja saa 1 jioni. Please tangazeni hiyo maneno ya wizi wa kimabavu. Vijana wanatumia visu na mishiga kule ya Gatukuyu Mangu, Gatudo North, Kiambu County. Shikojoru muno cirathie na mbere tura ni kwina thina mwingi muno Kamau. Ona gukigiaga uremi andu mena thina andu gia kuria ni gituikite ningi riu ati mundu ni araga gia kuria tene tutionaga mathina maya guku Central tuonaga mathina ma irio ngaragu kana ngaragu twamiguaga kundu kungi kuria kumite ta Ikamba-ine na mwena rugongo rwa bururi riu nginya kuria kwakoragwo kwina irio although nduria fani ungithina kwa Paul Waiganja na ukogwa Ngorika bebe ikoma ne irio ne mbura na gutura kuraga na gutirathie kana mbura na ikuri kurite muno gukorwo gukiura kogwa the ni igere na ya gatatu ni yakagorani. Ruto issues 300 billion shillings spending cuts order. Gazeti ya Daily Nation igwira oiga President William Ruto muthenya wa ira akihigura bunge ya bururi ni arerire andu a beca a treasury marore uria mangika manyihanyihie mahuthiro ma thirikari nigetha mahonokie ciringi bilioni 300. Akihigura bunge 13 ni arerire treasury ati beca ici nyingi cia njoherera irihagwo aruti wira a thirikari ri allowances allowances ri beca icio no mucieherie
ati ni athie Mombasa ni athie Githumo ni athie nja wa bururi allowances icio ni nyingi muno ni cirarĩa mbia cia maendeleo kana mbeca cingĩka maũndũ mangĩ kwoguo aramera mbeca icio mumenya mũkũnyihanyihia ũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo harĩ project ĩrarĩa mbeca nyingĩ rĩ na project ĩyo ndĩrateithia harĩ ũtonga wa bũrũri rĩ project ĩyo no twambe tũmĩrũgamie or those that have no immediate impact on the country's economic growth taruri wata gũkorwo atĩ kĩndũ tũrenda gwaka kĩrarĩa mbeca nyingĩ na impact yake ndĩngĩiguĩka thaa ici ona angĩkorwo ti immediate ti ũndũ ũgũtũteithia rĩu na ihenya ũndũ ũcio no twambe tũrũgamie. Haya kĩndũ kĩngĩ kĩndona aiga ũhoro wa /expenditure on hospitality ndoka gwaku office minister kana CS kana PS kana kĩrĩ tio ti ukidugithiria matumbi tumaini tuiganu /expenditure on hospitality mahuthiro maingĩ matare na bata ngareherwo chai reherwo ngũkũ reherwo ciake gatheti no tukumuramurire twamuramura gatheti ni njiganu mwatira mũgĩcigũra ciake kuu wabici cia thirikari I have news nĩguo ndaiguire ndambire ndauga haiya era ore ndakwĩrĩria TV auga I have news and it is not very good news ndauga hei nĩ irĩkũ ici ndĩna ũhoro na ti ũhoro mwega our financial situation is not very good tutikaire wega kĩmũhuko tutiena kanyamu mihuko ĩno mũratuona nayo rĩ ndĩrĩ kĩndũ tarũ njoroga mũcio nawe igoti rĩu rĩaku na rĩna mihuko 8 rĩ kĩndũ no ndimakadike makaga nĩ ndimakaga thĩ ndiakwĩra nĩ ndimakaga rĩtirĩ kĩndũ Kamau by the rĩtirĩ kĩndũ cie thimo-inĩ aya ti therũ no nĩguo andũ aingĩ mahana na ndiraiga ũguo ndĩna guoya tutirĩ kĩndũ tutikaire Kamau. The Standard nayo kauga Ruto's radical changes to spur ailing economy no maũndũ marĩa nation ĩrauga na harĩa headline yagĩcenjia mwena ũyũ ũngĩ na nĩ arauga atĩrĩrĩ hatingĩaga ũndũ hangĩkwo wa kũrora CDF ĩtwarane na gatiba itũ tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 rĩa arĩ mũmbunge rĩ na ũrĩa acerangĩte bũrũri arauga atĩrĩrĩ nĩ onete maũndũ mekĩtwo kũhĩtũkĩra CDF ũguo handũ ha kũmenina rĩ no ĩberegenywo ĩthondekwo kaũndũ keho ĩtwarane na constitution itũ handũ ha kũnina CDF. Okay handũ ha ĩkorwo nĩ nyitĩrĩre kĩwatho angĩkorwo mũmbunge arerwo ndangĩ oversight na implement rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũtikamũtunye mbeca no ahote kwĩnyabara angĩnyabara atĩa nĩtaguo ndĩraiguire na noguo ndĩrona ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte ndĩrona wĩ busy mũno na maũndũ mangĩ aca nĩ kĩndũ ngũroraga rĩrĩ meaning yake ĩtagwo atĩrĩrĩ thĩna wakwa nĩ atĩ nĩ nyendete attention bafonary kĩ hau next week no supreme fast ndũgũcaragia kiugo kĩu supreme fast ndona fast no gĩte bafonary nĩ tarĩrĩ behavior that is ridiculous but amusing bafonary rĩu nĩkĩo kiugo kĩu fast nona supreme fast nakĩo fast kĩramini atĩrĩrĩ fast ĩraiga a comic dramatic work using bafonary and horseplay and typically including crude characterization na maũndũ mangĩ maingĩ matahana rĩu Raila araigire atĩ cira ũrĩa ũratirwo kũrĩa supreme ũguo nĩguo hana kana rarĩ ũndũ ũcio atĩ nĩ itherũ rĩrarĩ na nĩ itherũ rĩtararĩ nĩtakwa atĩ nĩ itherũ nĩ ta ithako rĩa ngerekano supreme fast Raila says of court decision ati majaji kana acirithania igoti ritũgĩru rĩa supreme they were not guided by the evidence he produced in court na matiarũmĩrĩire ũira ũrĩa arutire igoti-inĩ marũmĩrĩire njĩra yao twĩna Waithera Mũithĩrania nĩ wa kũrĩa Mũrang'a ena ũhoro nĩ egũka ũheane ithaa rĩa thaa 1 Waithera Mũithĩrania kutoka Kandara Mũrang'a tuko naye na nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũkona Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa kũririkana akũrũ aitũ na tondũ rũciũ tũtikorwo na inoro rũcinĩ rĩ twamũrehe mũthenya twarĩrie ũrĩa tũngĩmenyerera akũrũ aitũ na ũrĩa tũngĩtungatĩra akũrũ aitũ tondũ
ukuru uriaga withi ukuru uriaga withi na no ta kigaragaro na wona mundu mukuru ukeyona ho wona mundu wothe mukuru ukeyona ho kiria utiganu wa mukura mundu ria mukuru ni kiria ngwira gia bata muno time yes uri agakona ikarite matuko maingi ona ngithi wone utiganu waku na kana ni time yeah it's just time so ni tukwenda tumenyerere akuru aitu tondu na ithio no ho turorete na tutigirirwe ihiga Karanja wa Mwangi aroka Kimuri aroka Kimuri nego tutigaithukanirie horo wa uhiki na kihiko marriage and wedding kiunduire but in terms of culture. Asante sana mwiroreri haria hothe uri aria na ithuĩ tugeithie twandikire message twire uri wa ungienda kwitukira 22488 nio namba itu ya SMS. Yes. Na the Facebook page itu ya Inoro TV tu. I'll see you when you get there. See you when you get there. If you ever get there, I'll see. ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarira thirikari ya guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. President William Ruto ni arahinguria cikaro cia bunge 13 na kuruta ndumiriri yake ya mbere gikaro-ini kia hamwe kia bunge cieri. Ndumiriri-ini yake president ni ararĩire maundu maria thirikari yake itanyite kuhingia na unyitanĩri uria egubatara kuma kuri ruhonge rwa guthondeka watho. Masi Wadia wa Muriithi ari na horo cio makiria wisely without external giikaro-ini kia bamwe gia kubingura bunge ya 13 nikio President William Ruto abuthirite gutemania mibango iria thirikari yake ikiriire ikiambiriria wathani wayo. Mubango wa kugacirithia maundu mothi wa na mbere ta waki wa barabara ni mekubingio rungu rwa thirikari yake. Thogora wa indo cia urimi ta bataraitha ugwithio ugwithio niguo gutigirira murimi ni ona matunda ma wira wake. We have an obligation to redeem our pledge to our small traders, the hawkers, the mamambogas, the bodabodas, that every person who sells any good or service gets to work and earns a decent livelihood enough to place them on the path to wealth through saving and investment. Ruto ugite thirikari yake o mwaka iria muraga kigina gia ciringi bilioni 50 iria irekoragwo mubango-ini wa ngombo cia biathara nini. No ereire ati thirikari ino ni kwambika mubango wa waki wa nyumba cia thogora mubacirire kuri akenya undu uria ukuguciriria onjoria bururi-ini aria mobigireire rubonge-ini rwa waki. Affordable credit makes a huge difference in the rate of business growth. Access to affordable credit is like a magic formula. The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system which allows lenders to apply customer segmentation and at the same time end the stigma of blacklisting. President ugite kigina kia maribi ma thibitari gigucoka kuribira nginya ndwari iria ciagagagia Kenya nao andu ethe mereirwo ni maribiago mieke ya kwandandura taranda ciao niguo kugacirithia miturire yao na matige kwiboka o mawira ma wabisi. I have already instructed the PPP unit at Treasury to work on the regulations that will facilitate the mechanism like we have in our energy sector for investors to work with us on a formula under a water purchase agreement instrument. This way, we will achieve water for all in less than a decade. Na riri icigo imwe bururi-ini igumirwo ni ng'aragu
President ugite thirikari yake ni igite mitaratara ya uria icigo ici ingibuthira njira cia kiriu cia urimi undu umwe na utegi wa mai iri ta njira ya kwethera thina uyu kibonia. We have held productive conversations with operators of the Fuliza and M-Shwari platforms on the modalities of reducing their lending rates. I am happy to report today that yesterday our engagement finally culminated in undertaking by the platform operators to reduce the cost of credit by 50%, and this is a significant step towards unlocking billions of shillings needed to spur economic activity by once again expanding financial inclusion. Gukiri uguo ni mwiboko wa president ati muthia-ini bunge ya bururi na ya senate ni ikurutithania wira niguo kuthondeka mawatho na mitaratara ya kuguna mukenya itemi-ini ria gukinyaniria kioneki kia thirikari. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Ni wega muno Masi Wadia wa Muriithi. Abunge na maseneta ni magathiririe ndumiriri ya President William Ruto iria ararekereirie hindi ya kuhingura cikaro cieri cia bunge ya 13. Atongoria aya maugite President acorete mbica ya mwihoko na riu ni hindi ya wira kana wira kugarura cioneki ituike ciiko ironeka urambiriria. No kuri na amwe maugite ati ruthiomi rwa President rutire rurathira kana rurathira migue ya campaign ta uria Gathoni wa Njihia mwandiki wa mohoro aratariria. Thutha wa ndumiriri ya President William Ruto, abunge na maseneta marutite mawoni ngurani makiria ihinda riria President ahuthirite gukinya ndumiriri yake iria kuringana nao yaririirie kihonia gia kiria kirahatiriria Kenya muno. Gutire kwaigweka speech teo thini wa bururi wa Kenya nguhi wate ina maundu mothe na niratuma o mu Kenya aigwe ni arugamirira kwagirire. Ni araruta wira na ni turona ni araruta ugu Akenya othe ona mona akiaria ni magia na mwihoko. Already fertilizer ni ikurukitie bei. Ndumiriri ya President kuri abunge maugite ni ironania ndari arate kioneki kiria arari nakio akimatha kura. Icio ni plan iria igukoro igiteithia andu ahathi koguo ndatete makinya na ni njui ati at the end of the day ni ku execute mandate yake to the hustler nation. NGCDF ithondekerwa watho uria uratwarana na Senate maerwo mathondeke watho wa kindu kiretwo oversight fund ya kumateithia ku oversee mauhoro ma county na ngenda gucokeria President ngatho tondu ni arakoganize wira wa Senate ire betone katiba nerore mbeca iria cia githima cinani nigetha matigagitware mbeca macinani na wiro seneta wiro wigocimani wakora mbeca icio na nduhetwo turuci cia kuroro ucio. Atongoria aingi maugite gitaro gia gatagati wa bururi kirigireire kugunikana maingi ma mogaruruku maria thirikari ya Kenya Kwanza irenda gukinyaniria. Agucaria andu aria mari na mbeca moke make demu ireke ciore mai nayo thirikari ri igure mai kuma kuri mwene demu ihe wanjiko nigetha ahote kurima migunda. Gwiciria mai ni auma na brief regiuga a deeper brief tondu thitima maundu maria mangi agerera iguru na ni speech ya andu mwihoko mwega muno no kiuria kinene thiko icio gukinya 100 mieri iri mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu tugukorwo tugikinya atia uhoro wa kugucenjia uria KRA yunganagia mbeca niguo tuteithia nigetha andu aria mararuta mabiacara magakoragwo mateko overregulatewo kana mategutinio pia igoti nene magakoragwo magiteithiririo koguo ona korwo no kungania mbeca tukaroraga haria turongania na uria ironganio uria utari no guo rahinyirika no menyete riu twaguithia indo ta fertilizer bei ya irio ni yagwa thi bei ya irio yagwa thi mundu muciari ni atigirwo kindu uguo na mbeca cia kuriha thukuru ni uko na nyinga aria maratungataga bunge-ini 12 maugite President Ruto agereirwo ni guthii na mbere kuma muthingi uria wambitwo ni thirikari ya Jubilee kuri imwe ya mibango iria aratanya gukinyaniria. Toto kuga tu reforms you already ni kuria Ruto kuhota atia gutigira ati universal health coverage ati mundu andu matikukorwo magikuwa makaigwo thibitari na maundu macio ntohitukire bunge 12 koguo no implementation etigarite. Ugu President yauga overall connect na NHIF ni overall mwega ni tondu mama mboga wa kawaida kana hasra wa kawaida ndangivota kurimaga magana 5 wa mweri tungicoka kuria kwi production na twikirire production urimi uthi wa na mbere aria basic ira twathomaga basic migunda tucoke migunda-ini na ithu twitike
twambire kuriha magoti bururi witu ni ukurugama na atwira mwaka uyu githira tutanaingira mwaka uyu ungi tugukorwo tugiukira riu uhoro wa guikara agiciragio ate haria muico ona konda rari mwandike ati onake no ahotithio gukoragwo na kanyamu ari onaga nie ni ndireciria ta muturire wa kamwana gako gukiagira kuma kari kanini nginya haria ukuru-ini o hamwe na mukenya ucio ungi. No kuri aria marang'ethanagira na mito ya president aria manyitireire ati miario yake ndiri irathira migwi ya uteti o riri bururi urageria gutacukia makinya ma muturire thutha wa githurano. No turahonia ngoroi no kironda kihote utindo gikiunura eke kironda kihone okahora siasa ni irathirire bururi wa Kenya uthie na mbere tunyitanire hamwe ta Kenya bata munene ni ati andu acio maturorete maitho iguru twebunge no tucira ino ni nyumba ya iciriro tugucira ati o makoro makiteithika. Ndumiriri ya President William Ruto egwetetwo ta ndumiriri ya mwihoko na guku abunge na maseneta makiruta mawoni matiganite megie mibango yake wa gwetererwo ni kuona uria bunge ici cieri cikurutithania wira kumuteithiriria gukinyaniria cioneki ciake. Ngiribotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni Wanjihia. Nega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti iyo yaku kuma kana rita rĩake rĩa mbere kuma oya mĩhĩtwa ya wabici. President William Ruto ni athurimĩte ngadi yake ya mbere ya gĩtĩo ta munene wa mbũtũ cia mbirarũ bũrũri-inĩ. Ngadi ĩno yambĩtwo nĩ maabitha a mbirarũ cia rĩera-inĩ nja ya mbunge. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winrose Wangui. Mĩaraho ya tarĩki 29 mweri wa kenda nja wa mbunge ya bũrũri ĩkũihũire ũgemu wa mwanya wa kuonania kũrĩ na igongona rĩa bata rĩratanya mũtongoria wa bũrũri na komanda mũnene wa mbirarũ. Gĩkĩ kiuma kĩambĩrĩria gĩa kũhingũra mbunge cierĩ irĩ hamwe President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marĩ ageni a gĩtĩo. Ta ũrĩa arĩ mũtugo wa gũteithia mũtongoria wa bũrũri, President William Ruto ekinyirie cikaro-inĩ cia mbunge atongoretio nĩ nduthi na ngari cia ũgitĩri gũkũ mbirarũ ciarĩire nginyagia barabara-inĩ cia kũingĩra mbunge. President aigirire cikaro-inĩ cia mbunge marĩ hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto na hatarĩ kũrĩa marĩgu oya ithenya rĩake na gũthũrima ngadi yake ya gĩtĩo rĩa mbere. Munini wake Rigathi Gachagua uria uma wabici-inĩ ciake nyũmba-inĩ ya Harambee Annex ĩrĩa ĩrĩ mitaani tu kuma cikaro cia mbunge aumagaririo nĩ ũgitĩri wake na atongoria angĩ a thirikari na tekũhũthĩra ngari athiĩ magũrũ nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Nega muno Winrose Wangui ni undu wa riboti ya kũrĩa tũbatikire tũgicoka nĩ gũkũmenyithia ũhoro ũrĩa kana mawoni ma a Kenya kuma kambuni ya Safaricom na bengi ya KCB na NCBA kuga nĩ kũnyihanyihia ngombo cia njoherera irĩhagio mũndũ wa Fuliza nĩ ũrĩa arĩthiĩte na mbere na kũramũkĩrwo na ngatho nĩ a Kenya. Icio tũcokererie nacio reke twambe tũikĩrie. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thimo yaku hinya star 811 star 401 hash nigetha wigire na rũboro rwetagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũhũragĩra thimũ. Ririkana Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Shiristiri warora naku. Ndireciria ambire guthie horo-ini ya uhiki ya kumkum.
Niĩ rĩu ndigwĩciria. Ũmũthĩ nĩguo ndĩranyitithanio. Na ndĩ mũkenu. Prita abatie kũmenya ndĩ mũkenu. Ndonoya thimũ yakwa na rĩu ũroka wĩingĩrĩte rumu yakwa. Please, ndagũthaitha. Ũndeithĩrĩrie kũrũgamia kĩgongona gĩa karani. We nĩkĩ ũrauga? Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ikinya rĩa kambuni ya Safaricom, bengi ya KCB na NCBA rĩa kũnyihia mbeca cia njoherera iria irĩhagio ngombo cia Fuliza rĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo na ngatho nĩ Akenya hamwe na ataaramu rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ na ũigithia. Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko atĩ kũmehereria ithabu-inĩ kana kũmehereria ithabu-inĩ rĩa arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha ngombo nĩ ũndũ wa mathirĩ manini nĩ megũcokereria mĩhang'o-inĩ ya gwethera biacara ciao mbeca. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũnyihia mbeca cia njoherera iria irĩhagio ngombo cia thimũ gwa gĩcunjĩ kĩa 50% gũtigĩte ngoro cia Akenya aingĩ igĩtuma aingĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ gũthaĩrĩra ahũri biacara nini na Akenya arĩa maragagĩtio nĩ ngombo ici. Itua rĩu nĩ rĩega mũno nĩ tondũ ũndũ wa mbere andũ mambire magithĩna mũno. Ũngĩthiĩ gũtũmĩra mũndũ mbeca, mũndũ era mũndũ ndũkandũmĩre ndĩna Fuliza. Wa kerĩ, andũ magĩikio CRB, andũ magithĩna gũtĩ handũ ngĩthiĩ kuoya ngombo. Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko wa kuona umithio wa biacara ciao rĩrĩ faida nyingĩ kũrĩ arĩa makombaga gũtwarithia na mbere biacara ciao irahũthĩkaga kũrĩha mathirĩ. Tũiguire twakena mũno tondũ nĩ tũroete marũni maingĩ mũno mũndũ akaremwo nginya nĩ kũiga mawĩra tondũ nĩ ũraigua wĩ CRB-inĩ ũkaremwo nginya nĩ gũthiĩ gũkomba rĩngĩ. Mũkenya nĩ kũbota gũkomba ategwĩtigĩra na abote kũrĩba tondũ meciria-inĩ make rĩ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ arongererwo kĩnene gũkĩra kĩrĩa arakombire. Ataaramu a thũgũrĩ hamwe na maũndũ makonainie na biacara nĩ maikĩtie mũhwa wao ndereti-inĩ ĩno na kuga kambuni ici nĩ iramenyaga atĩ cirarĩhagia Akenya njoherera cia igũrũ na gũtiga aingĩ na mĩtangĩko ya mathirĩ. Kĩrora ũrĩa tũronire nĩ andũ aya nĩ maramenyaga nĩ machanjaga kana nĩ machanjaga mbeca nyingĩ na maroka gwĩthitanga kuga nĩ mani tũrachanjaga nyingĩ no rĩu nĩ tũrenda gũtuĩka considerate. Na one of the thing marekire nĩ megũhũthia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo economic growth nĩ tondũ ũkĩrora mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte mĩaka ĩtatũ rĩ ona ti ĩtatũ mĩaka ĩna ĩtano ĩrĩa ĩhĩtũkĩte rĩ maũndũ nĩ makoretwo me maritũ kwa mwananchi wa kawaida na COVID-19 ĩgĩũka ĩkĩnina andũ mũno. Ataaramu a ũtonga wa bũrũri maiguithanĩirie atĩ njoherera ici cingĩnyihio makĩria cingĩtiga Akenya marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ na macindano ma biacara nĩ megũkĩria ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri. Gũthiĩ na mbere nĩ tũkwanjia kuona kĩndũ gĩtagwo forces of supply and demand ũgũri na ũheani na nginya tuone ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra handũ getagwo gacũmbĩrĩ kana equilibrium. Ũhoro ũcio wa gacũmbĩrĩ nĩ ũkũhota rĩu nĩ gũgũkorwo biacara nĩ gũkorwo ĩkĩrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũrĩa acio matiratũhinyĩrĩria na ithuĩ tũtiramahinyĩrĩria na biacara ĩkĩke wega. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathirĩ maingĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kũnyihanyiha na gũteithũra ahũri biacara na Mũkenya kumana na ũritũ wa meciria nĩ gũthingithio nĩ mathirĩ. Nĩ mathirĩ maya no ũhoro ũyũ wa CRB na mathirĩ mau nĩ ũratwarĩte andũ aingĩ kĩrĩa depression, mental health tondũ maũndũ rĩrĩa mũndũ ena hinya wa kũruta wĩra na ndangĩhota kũruta nĩ ũndũ wa kĩndũ angĩhota gũtatua na rĩngĩ tondũ ti andũ onawe mwangĩti andũ aingĩ ũngĩhota kũhoya mbeca nĩ andũ anini no ũke kũrĩ niĩ na ndĩ wanyu na ngwĩre ndirĩ na mbeca no handũ ũngĩona gũkomba rĩ hau nĩ horaithi rĩu kũngĩkorwo atĩ nĩ ũhoire nĩ waremwo kũrĩha na ndũrĩ na mũndũ wa kwĩra ugathiĩ into mental health suicide na indo ta icio tũtingĩhota gũtwara the whole nation into mental health nĩ wanyita rĩu solution no mũhaka twĩ like Kenyans na government igirire tukorwo twi andu a solve solutions. Akenya moretio mehuge ũkombi ũtarĩ na kĩharĩro amwe aingĩ mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya mathirĩ makĩria kumana na marĩhi ma njoherera cia thĩ. Ũhoro wa ũkombi rĩ ũteithagia mũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa wĩna mũbango
ito okoro ni ubangite wina irio ciaku cia icio renda kana mama mboga kana andu aria ngiri kana wina mubango gutiri hindi utangihota ungikorwo riu andu aria meguthinika muno ni aria maroya mbeca icio matari na mubango muno andu ethi tondu riu ni moyaga mbeca icio iguthi kuigananithia miturire kwenda gu compete guthie raha-ini ciao riu mbeca ta icio ni cia ngombo ni guthukia andu ta icio na ni kumahinyiriria. Ikinya ria thirikari ria guthurima weru aria maandikithitio ta andu maremetwo kuriha mathiri mao no rigathiriirio ni ataramu. Ikinya riri ririgirirwo kuhingurira biacara nini mirango ya gukomba mbeca na uguo gutwarithia na mbere ukuria wa bururi kugerera urihi wa magoti na gukwamura biacara nyingi iria irarikageri-ini ga gukobofana. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ndĩona mathaa matũtwarĩte mũno, koguo ngũthoma ndũmĩrĩri ĩmwe kana igĩrĩ na ya mũndũ gwĩtwo Ndung'u Nyambura Origi na mũndũ gwĩtwo Stronghold Chelsea geithĩkai inyuothe harĩa mothe mũrĩ, na cege mandĩka ndũmĩrĩri ta mũndũ ũgwĩtwo mwalimu Eston Buda kana Christopher Gitau aranja ndĩmũgeithĩrie kwaya ya Holy Family Kibabu na patron wao mwalimu Joe Kagiri geithĩkai inyuothe kĩmurutio itegũcagũra ũkanau nĩgetha twambe tũikĩrie tucokererie na ngathĩti Kamau. Kana ũkuona atĩa? Oiga rĩ nĩguo ngũtĩĩa. Good. Who am I to disagree? Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Inooro FM nitukuhariirie kesha nene muno ya kuhinga mweri uyu wa kenda na kunyita ugeni mweri mweru wa 10 ni Jumaa tariki 30 mweri uyu wa kenda kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro FM na Viusasa na share thaa 5 cia utuku tukorwo twi live thiini wa Inooro TV. Kigosho gigatongorio ni njorua cia kigosho Pastor Dan M and the band, Pastor Degwa Bull and the band, Karaoke Karis, Shirowa GP, iwe muruku Apostle Job Ayubu wa Mundu Murathime, JM Mwangi na Stella Mengele. Tugatuona regu wa moyo ni ndungata cia Ngai Reverend Dr. Karemi Moboi na Bishop Joseph Nene wa Evangelical One Faith Church. Nitukaheo mix ya kigosho ni DJ Josh. Mutafania wa igongona riri ni ngatha ya Gatanga wa Jiko wa Gitonga. Ndukana tire. The acquitted suspect Karen Erani cheat. I confirmed this morning. Namaya Mako. Jomo Nera be through some things to understand Niriko. He's not himself on a daily forecast. Jera ni kera be through. Dehere dagitari ucio. Wiki atia nake. Tio Julia ciuria ni wiki ora dauga. Andũ arĩa manjĩra tanambia ngathĩti ngũgeithie koguo ire ũmwetagwo Jerry Eunice kana Mama Taffy mamu etagwo Sobayenda kũrĩa marĩtwa maumĩte kũrĩa South Africa no cio ngĩ nĩ Jane Kiruthi Salimia Kamau sana mũndũ mũroneka mũrĩ akenu ndageithĩka nĩguo tũrĩ akenu ithuĩ ndageithĩka ngeithi icio ithuĩ tũtirakaraga nĩ twĩkenagĩra tũkĩruta wĩra ũyũ na Kĩbeti wa Mũrang'a rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makenaga mũno nĩ ithuĩ kuma kũrĩa Gĩtuge wanjĩrĩ nĩ Gĩtuge Gĩtuge nakenaga njamba ĩyo nĩ ngenagia na nĩ ũhũthũ mũthĩ kũrara Mũrang'a
Muranga. Muranga, the county. Ndekoma Muranga umuthi. The county. On a fact-finding mission, can I just... Ndenda kulima makorofia. Yeah. I'll buy land there. 20 acres. 20 acres? Yeah. Hada makorofia. Mahas. Na fuete. Go for it. Mugunda wina ruwi. Go for it. Yeah. Muranga. Eka twendi. Sinyitanite kana gathie haria taru kagundu-ini ha Karanja wa Meki kana si hamwe. Yeah. Handu hena ruwi. Ati kana ati na ni ukuona. No ngiona na kama na Mr Fixit tumita Karanja wa Meki. Mr Fixit no gucariria. Tiondo mohotho ucio i. Mr Fixit. Kuona ikatodi ci hamwe hana hena ruwi. Muranga. Ene no gutisha nini tumura muri ngatheti president wito William Ruto arauga atiriri inyu andu a mbeca geriai uria mungihota munyihanyihie mahuthiro munyihanyihie na ciringi bilioni 300 tondu bururi uyu ni urabatara mbeca mihuko ndirikanyamu he mbeca ciho muheaga aruti a wira thirikari cietagwo allowances na mundu uyu mushara no agetia allowance correct to allowance wakora allowance no aretio ring tondu tiga for example na cia gukenya na itire ti allowance cia na kuria iri wathie ruraya ura tuonire marathukuma mbeca cigana ne ngiri 140 guthia America 144,000 waheo ngiri 144 niki na wina mushahara na woka ari ono gikara mweri umwe ri mushahara aku no kaingiri no gekirwo account ni alafu icio ni cio muthenya koguo ungikara ku thiko 10 ugacoka kuna 1.4 million yes ni toguo twi haha rucini tukiuma tuthi haria heke arie na gacina tumure rehe na mwisho wa mweri na no urari ho mwisho wa mweri koguo mutugo ucio ni mutugo muru muno utumite thirikari ikaga mbeca basi mageke ogwe they scrap korero atiriri treasury is expected to scrap hefty allowances no matigie allowance no meherie kio iki kiriko hefty ni wagithia America ri ninge tunduka gicoke boko matheri no uheo 50 andu ha 144 ugithi wa ofisi ya thirikari he maundu maheo ate hospitality chai gatheti thabutha tumatumbe sausage ni ciake gukite gwetha utungata undeithie wewe munene no ti udugere ona nioke wira-ini ari uku ni guitanga mbeca kana tiguo haya hari undu ungi aroigire kwina miako irathie na mbere miradi minene muno irahuthira mbeca nyingi mabilioni ma mbeca no muradi uyu uri uratuteithia na ki tha ici kana ona kiuria tia urateithia naki no to afford kama utaru no wende gwaku gukorwo na helipad yo tharie nyumba hari iguru handu ndegeri gwaga is it helping you now kwa hinda riri anif ni urame afford tondu igwa raiga abandoning of capital intensive projects nikuga uramba gutiga maundu mara marahuthira mbeca nyingi tondu kwina school fees wetereirwo kuriha kwina ringire rent wagirire kuriha na kwina yani warora mbere maundu maria matarahuthira mbeca nyingi na manafata okohoro wa Girigasha gatheti no yote highlights president ni araugire ni twatigirira ati fertilizer riu riendagio raithi muhuko wa fertilizer wa kilo 50 ni turawendia 3,500 kuma ciringi 3,500 koguo ni reheririo ni ta nuthu ya mbeca tiguo tondu reheririo 3,000 araugire ati uhoro wigie thirikari yake na wonjoria thirikari yake na kigina gya guteithiriria huri biashara no ni uhoro gukorwo gegeria kurumirira kuringana na aria me thirikari ni getha tumenye uhoro urathia atia na wa mbere maraiga ati administration yake kana wathani wake kana thirikari ya Ruto ni gukorwo igicaria ciringi bilioni 50 o mwaka iria cigukorwo igiteithiriria kindu kiretwo Hustlers Fund na iguteithiriria biashara ici nini nigetha mahote gukinyira ngombo na ngombo ici ikorwo ni cia kuhota gukuria biashara icio neguo na magikoguo no ndimorie maria na mundu etagwo Sami Karanja uria ni we chair CEO wa ahuri biashara ya nini guku Nairobi ni jamba njuge muno na maundu maya ni arega guka haha ni tuthie kuria tuigagirwo mbeca cio koro-ini gwitagwo gwa NSSF kuria turengagwo nie nawe no ri ungi ciringi 200 o mweri araugire atiriri
waiga kanyamu kwa NSSF thirikari nĩ kuongagĩrĩra kĩndũ onayo. For every 2 shillings saved in the scheme, up to a maximum of 6,000 shillings a year, the government will contribute 1 shilling. Ane andũ arĩa matakorwo mandĩkĩtwo wĩra ĩtiguo tondũ ithuĩ NSSF nĩ tũrengagwo 200 na thirikari ya kuongerera merĩ na nĩcio kũratikaga nĩ marendaga kuongererithia kĩndũ na nĩcio tũrekire mathabu tũrona niĩ nawe tũkĩrita cigako cia 70 rĩu tũgĩtarĩ atĩrĩrĩ 200 maku na 200 ma mũkwandĩki wanyita wagire kũrengwo merĩ na mũkwandĩki ongerere merĩ koguo igagĩrwo maigana 400 koguo tũkĩrita yangagĩra 140 no njega njoke ndũre njukaga gũcie no kore itari kuo no kore gutari tondu regwa thirikari ndikiri na mbia bado kira kihori onawe mu Kenya nduri mwandike no wigage ciringi 2 tondu murathomithio ki kuigira okuru-ini na kiria waigare thirikari gakuongerera ni tukihoro wa uyu witagwo NGCDF arauga kuringana na thirikari yake NGCDF nĩ rutĩte wĩra kũrĩa matũra-inĩ ũrĩa tũngĩricigo-inĩ cia ũmbunge ndũngĩaga kaũndũ kana maũndũ manene mũno mekĩtwo nĩ mũmbunge kũgerera kĩgĩna gĩkĩ koguo impact nĩ ĩroneka niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio kũrĩa Kiambu Township taruhe nginya nĩ kũrĩ NGCDF Towers nyũmba nene mũno yakirwo nĩ njomo na nĩ mbeca ici na nĩ ĩrĩrehaga kanyamũ kũrĩ CDF ya Kiambu riu akoiga atiriri okay ni muranegena aria muranegena no riri tondu ni tuonete uria ingikari ni tuonete umithio wayo ri he undu tungicenjia guferegenya watho kidogo utwa CDF etwarane na gatiba ya bururi correct to the page 4 na nitoke na kuringana na gatheti ya page ya mbere ri William Ruto ni ara inspectire kana ni ara kaguire gwaride yake ya mbere ya gitio nera haririo ya nia icio tuona ni thigari iriko ici ni thigari cia riera-ini ni Kenya Air Force ni mekiraga blue okay tuthie page 4 nigo kugia na riri mundu witagwo senator ri ni senator matire mbeca na ni twarorio tukira kuringana na uria Kenya makorogo mahete ite icio oritore ya senator kia women rep tondu ni mena matikuagwo na orito ona thiete handu ri ni ariganagira gwitwa geithia andu senator na women rep na ni uhoro cio wake gina riu senator ni meguthondekerwo kanyamu kao o kagina o kanini ka oversight ahote kuruta wira wake wa oversight niguo ndirona haha undu ucio ngi ni mundu gwitwo KRA KRA ni arendekithio cenjio ritwa atigage gwitwo KRA etagwo KRS KRA ni kuga Kenya Revenue Authority acenjio etagwo Kenya Revenue Service tondu utungata no authority authority ni ke by the way authority ni ndu wa kuonania hinya waku authority ni gwikinyira oko kaiga nenie we oguo gwenda kuga ri thio kaigere gwaku no gwakwa ri ni gukuna nenie nguga ni yona borithi ne twamacenjirie twametaga Kenya Police Force iri magitika Kenya Police Service tondu ni utungata riu na KRA ituhe utungata na ikorwo friendly ne ikorwo more service driven ati KRA ya gukora utarihite ri ti kwamba gugwagagia no mwarie mwikare the mucire mwirane atiriri mbeca ici nguri hatia matigokage na hinya na githuri taru arafu ri na ujitikirie tondu ni thia ground muno Kamau ni thikaraga na andu aingi marahura biacara na makiria biacara ici nini ati mundu aroka Kamau wa KRA kana maabitha a ruhonge rwa ungania magoti na it is their right gwitia mbeca no maundu maria marakwira na faida na uria urerwo ati taru ine agoka agakwira atiriri nyenderia ga flash disk ringi ni mbeca cigana uguo kindu ciringi 40-50 ndikane gukaima kana igana flash disk ni kuri kaigana kuringana na GB iria agakorwo nayo agwitia kau ri ndekuriha cash akariha na thimu ruwe wariho kindu na thimu ri ndugutinda ukarigana ni kwandika ki rithiti ukarigana ni kwandika rithiti kumbe no waya ngemeima hau megutwa ni customer ndekura kuria gutengerio my friend ukerwa ati wina thiro wa milioni 3 milioni 5 amwe mathire maria meritwo ati mangiriha KRA ona angĩendia nduka yake ona acoke kuma rĩrĩa mĩhingũrie citingĩkinya aya atiriri urenda kunjira ati mundu wa KRA agetwo ni customer agokaga kugurira kindu yes they are doing that na ngondrahenania
uria andu mena biacara nini makwandikire message hau 22488 reke korwo more service reke nginya Kenya makaiguaga ni marenda kwirutira igoti tondu ti andu ni marega kuruta igoti no rito ni uria yatwikire ya githurire ona ndi kuhitha mahithaga ni kuhitha mundu hithaga akarega kuriha. Haya tuthi page 8 na page 8 ni maundu ma andu maretwo Azimio. Page 8 okay. Azimio na wameka atia Azimio ri maraiga atiriri no matire maratigithiria igoti riri ya Supreme kuma riria Supreme yatwire igo cire kiuga ati ni yakindira uhotani wa William Ruto na William Ruto no gutuika president wa gatano wa bururi na agituika andu a Azimio aria matwarite icira igoti ni gutetia kwanirwo kwa William Ruto matire maiganire taru maraugire ateira Supreme Court ignored evidence from the DCI on manipulation of the elections by foreigners. Maraiga atiriri ati igoti riri Supreme niri aregire kwikirira manani kana gutia wira uria warehetwo ni DCI kana ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini rwatigithurano ko ni giathogirwo ni andu akuma mabũrũri ma nanja. Supreme Court ignored sections of IEBC Service Scrutiny report that pointed to fraud. Ati ona igoti riri Supreme no riateanirie niri aregire gutia ati kwari na uhoro ati service ya IEBC ni cionanagia ta kwari na ta ciari thoge. Azimio no irathie na mbere na guthurima itua riri ria igoti wa gatatu makoiga ati Supreme Court failed to interrogate IEBC on missing results forms that were to be in ballot boxes. Ati ni ari kinya kuria IEBC icokie ciuria cia mamirira mamwe magire na mari ithanduku iri ria guikirio kura. Wakana makoiga atiriri igoti riri itugiru ri ni riagire gwikirira kinyi uhoro wigie kana gutirio gwa ithurano kundu kumwe ri hihi ni kwahutirie moimerera makura cia giti kia president na ona nituramenya kuria gwatiritio ni Mombasa na Kakamega Rongai Kacheliba Pokot South na Kituiruro gukorwo ku ni gwa ithurano ni ciatiririo ni ndu wa maundu megie uhoro wa technicality ri ni gwatumire kura aikia kura marege kumira na njira ya yagirire igoti riri itugiru ni riahengecire handu ni undu wa guteaniria cira ona kwina haranio kuria kwa IEBC harore yari ya ma commissioners na matongoragio ni deputy wa IEBC ugitwo Cherera ri haro yao ri niki atumire igoti riuge hatire ndu ria affectire kana kuhitania gukwao ri ni guti affectire githurano niguo Azimio maroria wa gatandatu makauga atiriri Supreme Court unfairly allowed IEBC to fiddle with the voter turnout figures. Ate Supreme Court ni arekereirie IEBC igangare na numbers ikaiga ni 64-65%. Macio nimo maundu maria matandatu Azimio irathie na mbere na kuga ati diretikania na itua ria Supreme na ikaiga atiriri kwanja ni marathi makiuga atiriri the judges did not provide any evidence of forgery. No rikana igoti ni regire ati uiro uria warehetwo wari wa forgery. Riu acio ni Azimio makiri okuria cira-ini. Hiya tarora page 10. Page 10 turero ni tukugia dawa itu ya COVID. Ithuĩ andũ a Africa ni tugwithondekera kiria itu gaito gatawa karera mathondekire within the first 1 year na ithuĩ twina mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ nĩguo tukahota gwithondekera itu no wega atire na thina na gucererwo no nĩ itu good tutiriguraga dawa kuma Rũraya rwa tukora tugie nginya cia Ebola cia mĩrimũ mĩingĩ mũno ta nginya cancer iria tugia na sukari ona kũgĩa ona kono kũgĩa vaccine ya mĩrimũ ĩyo na communicable ta sukari na kĩrĩ ikindu gĩgũtũteithĩrĩria nĩwe niĩ nyonaga gũtirĩ dawa gũtakoragwo thĩinĩ wa thĩ nĩ research tutekaga gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ dawa mũndũ agĩrĩirwo gũkua nĩ gũkũra uracira wega biũ gũtirĩ dawa cikoo gũkũ nĩ research tutekaga atĩ mĩtĩ no onaga gũkũ na mĩmera na kĩngĩ othe rĩ na nyamũ rĩ nĩ irĩ dawa cia mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ harĩ ũtoĩ ũngĩtukania mũbangi na rũthirũ rĩ cingiuma kĩ nĩ njũ tũngĩkarania na athuri amwe tuonaga arĩa akũrũ na karigwo maikaraga mĩaka ĩyo yothe nĩkĩ ũkona he nyamũ aratukania mĩtĩ
na thufu akanyua mundu ucio ndukaigua nginya akihaya ucio ndukaigua nginya na kahoma nona andu metagwo riri andu metagwo ogiek maikara mutito andu acio ni mari thiri nyingi muno cia ndawa cia miti ona ngikara no kafi tigo wa kururia na tufuyo uthio kafini kana uthie na guko kwa Naiserian na Samburu marirare uthie waria na Naiserian na kuhe ndawa ya guthambia nda iria original tiena ya to ni ukuharu na ni ungithie kwao unaona ungithie na Narok utanaria nyama ri wamba gukunda to kakiria ka miti teka bega kabo gakunda kidogo ukuria nyama ndurahuna riu ri nie njeteketie ati ndawa tukona cio ni research hitu tekaga kana mbeca tutaheagwo cia research no mabũrũri ma Africa ni maracokanĩrĩra guthondeka ndawa ya covid hena technology ira developirwo na iturite developito no irahotire kwambatira muno hindi no ya covid itagwa RNA ati kama no woya gikorwo ni virus ya kinduri wega partiga virus yo titire tene iroyaga virus yo nigethe thondeke vaccine wega partiga virus yo karia kamiheaga gia kuria no virus ni kuria riaga nigethe kuria cell ni gukuria kuraga wega partiga virus yo ulka develop nigeta goka ri gakaria iria njoru gakaririaga ici njoru gatirariria njoru njega na kaingira mwiri-ini waku ri yoka ri ikwamba kuninwo kanyam karia kayo kamiheaga gia kuria gakua ni ndirageri gucaria cigo hutho cia kumitari no ungikora ataramu ta Dr. Moses Mwangi ni megutariria wega uria nyamu iraruta wira no hau kona ni he undu rangenia wigie deputy president ni ndamenya uyu ni ugugukenia tondu ni wendaga gutuika ambassador ndakimenya uguo ndakimenya ici ni igugukenia nizere tawira wa itagwo envoys na maira mabũrũri ma nanja na uria uiguithani wa mabũrũri na niwe ni ugatuika Ngai aroigua mahoya mau maku whatever the mind can conceive and believe it can achieve ni ugatuika baruthi those are very very powerful words ndathomire ibuku riandikitwo ni Napoleon Bonaparte whatever the mind can conceive and believe it can achieve ugatuika high commissioner wa Kenya UK wow ukahe visa free riu deputy president arauga atiriri mundu othe guthurwo ambassador riu ri ndurithiaga guikara kuria kwamukira ageni onehi wira waku ti guthi guikara kuria kugaga Kenya twikaga ni uturehere bia besha na muno thoko uko gatwira atiriri ndikuria London ri ndiraikũrũkire handũ etagwo Southampton ndaikũrũka Southampton ndirahota ku-organize ati kahũa karĩgĩragwo Kĩrĩnyaga kũrĩa kwao nĩtuge Kĩrĩnyaga ta gĩcũgũ nĩ eriendagia kahũa karĩa karĩnyuagwo Southampton nikio ndi UK High Commissioner nikio ndi kana ndatumwo ku bũrũri ũngĩ tori kuhito ona oya Australia Canada Australia no utumwo riri no uturwo capital city etwa Canberra no uturwo Canberra kana uturwo Sydney ni mĩciĩ minene kuu uthie consulate riu ikuria consulate kundu ta Gold Coast ko Australia ri uke na kindu uge guku ri macani ma kuria kundu gugwitwo Kericho ri mari nyuagwo kuria kuu wagweta riu ri ambassador kana mabaruthi aituri magiro korwo mari marketers a bururi uyu na indo iria ciumaga bururi uyu tutiamutumire miago tutiagutumire kwamukagira ageni na kumuhe cai kuria ukaigaga ati ni ukuricivite ageni megukaga a Kenya tutiagutumire ruraya kwirorera uthaka wakuo twagutumire ruraya wethe thoko ya indo citu hau Gachagua aritie wega muno president aritie wega na aigite ni na uri okuremwo ni gwika uguo ni egwitwa acoke guku ugucoka guku tuike kiria urite wira guku uguo ti uhoro wa tukurihage mushara munene uikarage maica ma goro kuu ruraya na gutire kindu gikoima kuri okoragwo gigoka guku gwitu kwanja agoro gutumwo envoy Saudi Arabia kana maburi ma mahaha warafu tukaigua mu Kenya omwe tu tondu bado na leba na itagwatia leba ni rehaga mbeca guku bururi-ini tiguo tondu no twethere market ya riri ya leba ya makona magathi makona maira kuu tukaigua umwe tu aguthitwo ruhi ucoke guku ihenya ni areteteire uhoro wigie shamba system arauga andu ni makuire miario yake uria ataritie uguo tiguo oigite ati tuguta mutito turime shamba system ni kuria miti gutari na miti urime okihandaga miti yo yakura wehere yo ndio shamba system ti uthie utherie mutito ni kuria gwita gwatia kuria kieni
na kuria miti yagethwo ino ngikimera ri tukarima miti niyo gatuingata correct na arakiaragia kuria show-ini ya Nairobi kuria show irathie na mbere kuingira show we mundu mugima na ciringi 300 ciana na arutwo ni ciringi 250 ire ndamakatia county 37 ire ni ukuragio Irish potato na green na green gram nike ne dego ne dego green gram ne dego yes na tutego ni twega ni irio jaga muno dego ni rwari thabda ya dego ni horo munene no turekie na cartoon page 18 no thabutha dia ngeinuka ndiaga thabutha ngeinuka ndo taicio mundu ari okeinuka thabutha na mutura ukari okeinuka Come on, Friday ni ogenagia. Thank you. Thank you. Dogeria thabutha na mutura icio ari okeinuka ndokae gwikora wi hatikaine page 18 terekie na cartoon ino aiko kuri kindu kirari na goro aiko kuri kindu kiranjithia andu migwate ni mathire mathimu na ha turero ya Fuliza na nikio Fuliza Safaricom maragoitha goithirie thogora wa njoherera kana interest ile irihagio thiria wa komba mbeca icio cia Fuliza maragwithiria na 40%. Yes riu haha ri nona ni mundu kuhetwo kimunyororo kogoro gacoka ikanyitithanio ara control ni mundu na thimu riu kimunyororo kiu ni giatuanio ni giatuikaga gatagati no gicegera gikirio kiria no na igwa tatuika free muno na ndono ria homukite ahumuka igwa wega tondu ari munyite migwate ni nyamu icio cietagwo icio cia ngombo no turekie na page 3 I'll see you when you get there if you ever get there see you when you get there rubaro ruine tono mundu etagwo Coolio na actually jiguaga toriguaga te totwaria nini hindi yo Coolio featuring Alibaba and the 40 Thieves andika no toruone tukiumira turwikire jambe no niretirwo ni arahurukire muthenya wa akuire Wednesday ici tugekora nyimbo ici ni twaciguire aciarirwo 1963 aciarirwo kundu gwitagwo Pennsylvania but he later moved to California na ni mundu muiru etigwo no riu ainaga na gikundi gietagwo Gangster he cigwaragia muno na mundu othe wakwa mucie kigo homi no rigo kigo homi kure keimire homi ti ndore mekiraga nguici mekiraga homi ni homi wa gwito mucie from home tarwe kuria kwa nyina uge mundu ni homi kionyo the other homi show the other homi and right now we trend nwani ora maragia agacoka kaiga atiriri got my 10 in my hand and a gleam in my eye no hekigwa soka kaiga I'm an educated fool with money on my mind dekirimo githomu yani kurotika mwandikira wake wa ciugo ri ithu twacinaga tutekunyitania ati irauga twacinaga tondu ni ciokaga gatheti-ini ya Nation ugatiniriria nigetha woneke ni uramenya uria kurerwo ningi ni twendaga kuhana tao ni twakofirie by the way twakofirie mwihumbire wao taruna na hena bandana miaka itu no akoraga mundu na bandana acoka ekira makoma manene ona ungiagurire jeans no ongagirira kindu hari athi ni kiritohe nigetha iritohe he mundu ndendete muno no ne akuire wetagwo Tupac Shakur Tupac Shakur ari muiru tanie Coolio na ungi nake mwega muno wetagwo Jay-Z yes ni andu airu aria matorete magete mbeca muno kuria ruraya ni kuina na ni iheo nene muno no ndo no atire ko library no ndeke kona makia GR street gangs ya rere ni ta gucindana riu akoragwo haro tarwo ngone muracindana na
street na tarutuga kwa kigengi kia nyina na kigengi kiao akoneta goko tole Nairobi ire kuna gengi ya Eastlands na gengi ya Westlands Calif baba dogo Orioba ni Karioba ngire ngeta Orioba kaigwa ati mena riri mena kiundu kiao na nginya mwihumbira ona shengi yao language yao ru uhoro cio wago shida no kiajia goko gitwika rap music gakoro weka meitaga east side na west side na uhoro cio wakurire muno na njira nene muno na tukiwoya no na andu aingi aria mena miaka 40 nitige 35 to 45 ni ma influence ro muno nginya mwihumbire wao na mwikire wa maundu ni andu aya rest in peace Coolio. I'll see you when you get there. See you when you get there. If you ever get there, I'll see you. Good. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Hihi ni ũrahĩtũkirwo nĩ kũgũra Muthara Gardens Phase 1 West Hill Shelters Limited rĩu nĩ makũreheire Hillside Gardens Phase 2 na thogora wa thĩ biũ wa ciringi 499 cash kwĩna maĩ thitima mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ tũhete customers aitũ mweke wa kũrĩha broti ici gwa kahinda ka mĩeri 6 ningĩ nĩ tũtwaraga customers aitũ kuona broti mũthenya hatarĩ marĩhi no tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Yetwamba Plaza, 3rd floor, number L20. Kana utwaridie kugerera 0727-200-100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Nĩ sorry Purab, nĩ ngũigĩire mũtego, ũtuĩke wakwa. Nĩ mahĩtia, no ningĩ ingĩka atĩa? Nĩ ndimũ. Hai. Prita, ngũiguĩte atĩ ũrahika ũmũthĩ, no ningĩ horo yanyu nĩ ĩhĩire. Gũthire atĩa? Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ikega korothe naine Otakaneire tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungiro thimu-ini yo yaku uhihinye star 811 star 445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa ID. The accredited suspect Karen Erani cheat. I confirmed this morning. Namaya Marco. Jomonera be through some things that I understand Niriko. He's not himself. On a very focused. Jera ni kera be through. Dehere dagitari ucio. Iki atia nake.
tio njũria ciũria nĩ wĩke ũrĩa ndauga. Ucio Njoroge Kulio na rwimbo rũu Kamau ri rwajokia miaka ya na hau kidogo turi vijana twekaga ũguo tuyaga mũndũ akoragwo na karedio kanini ugacoka ugacaria speaker speaker yo ri ukamienjera itha nyũngũ rungu rwa gitanda nĩ tũrĩmba twakĩrĩ tũkiubu kana ũkaigĩrĩra taĩri mũtũngi gacoka ri kaibĩra harĩa barokoria nĩragũtha Nera ruma. Uraigua atia? Ndio ni karedio tuhote tawo parito. Kabila tawo parito. Alafu ule. It is so nostalgic. Yeah, sure. Nadi kana miaka mingi muno. Nera kihurukire jambe. Anyway. Ya Marika Maito. That's how rwimbo ni ruhea mundu memories. Memories Kamau ciumanaga na rwimbo. Na dona story ya page 3 gazeti ya The Standard. Haro icio ciao icio cia the two coasts east side na west side one ni ciatumire mundu gwitwo Tupac Shakur orago na jamba yetagwo Notorious B.I.G. Ini kio kiari kinne getagwo Notorious B.I.G. reke ni rwimbo rwa riri rwa no rikana rwimbo rwa rwitwo ni Faith Evans ritagwo atia rwa ndaru rikana ndego kwira ndaru ona ndo rwimbo rwigumo muno I'm missing you Orosio ndakwira atiriri aya ri umenye aya mari ho gabere gucoka gukangi majirie nona tuteru twakira to heka dayo kireta go Craig David my influence ile kinya mwehumbire wito na maundu maingi manene muno na nikio eta kariganira tuthie page 4 tuigue imwe ya miario ya President William Ruto muthenya wa ira page 4 akihingura bunge muthenya wa ira he maundu araririe na ndireciria hana he kuya ihinda gutariria maundu ma mothe twajie na uria rugire horo wigie judiciary aragire ne kugeria gutigira ati ruhonge rwa magoti ni ruongererwo besha nigetha ruhote kuruta wira na ihenya na uria kwagiriire nigetha ruhote kuthikiriria macira maria magikorwo kuo megie uhoro wa ungumania uhoro wa kurima ni aragire ni megwikira kio ni mekurehe maundu megutuma urimi witu ugacire nigetha ona kiria tutwaraga nja ya bururi ri kiongerereke na ni undu ucio tuthondeke mamilioni ma mawira CRB ni koretwe ikihingiriria andu ingi kuongererwo ngombo na kwaga mieke ingi ya mawira ithutha-ini ni tondu wa ringi wa besha nini rugatika ni gucenjio uria rutaga wira tire gwitwo CRB icenjie handu ha mundu arimwo ni kurihe kamuhura ri yakorwo aria mari hanima ita credit score yes ni kwarite muno thini wa bururi uyu witu kwina county 23 nyumo na nyumireru ikundu kwina riwa ringi na andu ni ahotu andu cio ni megwetherwo gia kuria andu milioni 3 na ngiri 500 ni megwetherwo irio cia kumanyitirira kaira higo kiurete hena horo wigie nyumba uikaro na uikaro na kuratuka ni mekugeria guthondeka uhoro ria wa affordable housing kana nyumba mundu angihota kwigurira no kwi nyumba na no ahote kwigurira kana no ari kana tukiaria uhoro wa access availability na affordable sikuo no mundu ndangihota kwigurira kugura tondu ria ukiro nyumba yake ndio milioni 20 ti andu ngi mangike korona besha icio ni mekugeria gucaria besha nigetha mundu ahote gukorwo na ahote gukinyira besha icio cia kuhota kwigira nyumba ringi ari hage kidogo mai ni turamabatara muno na mai kuoneka ni besha ni me gwetha uria manginyitanira na andu kiumbe macokaniririe ciringi bilioni 500 iria ciguitirirwo kuria miradi-ini ya mai tondu mai ni mabata ma kunyua ithuĩ andu mimera ona mahiũ na kurima namo twacoka haria ningi haigoti na nigo kwirite wira ya Kenya makwandikire to message wone uria KRA ikoretwe ikiruta kuhinyiriria mundu urajiriria ga biashara ni ara overtaxwo kana wonjoria na rigwa the current system thidia kwira is overtaxing trade ni wonjoria atika mau kianjiriria kawira kana ukiruta kawira gothe ni uretio besha nyinge and undertaxing wealth na aria tongu na mena besha na marikiti guthondeka utonga ri ucikindu metagio no we uranjia ri rehe
no uyu wageire tene ri horera riu kugie na watho cenjio gukoragwo uria wina utonga ni uratangetwo muno akariha uyu nake urathondeka ri aheo incentives nigetha ahote guthondeka utonga nigetha agitonga nange tukamukora neguo yes haya kuri kindu kiretwo subsidy ni uhoro wa subsidy uganjaga ndamenyita wega subsidy ri na ni kuringana na ndira me understand ko mundu ngi understand wega makiria ri ni uhoro wa riri Kamau thimu ino ri yuma ciringi 2,000 thirikari ikona mukenya ndageta kugura thimu ino ciringi 2,000 ona ndibetwe mutu bagiti ino ya mutu yuma ciringi 200 ni ikona mwananchi wa kawaida ndageta kugura 200 thirikari ikoya mbeca ciayo ikera mundu uria wendagia mutu atiriri enderia mundu uyu ciringi 100 tukurihe 100 riu ringi extra mukundiha akioya mutu kana mukandiha ri twagiria kunengera aria ene ithii na ene mutu nigetha ni ndathie nduka nguthio na ciringi 100 ngure twakunengera mbia cianyu mweka ciika manjika no riu thina ukagira riri hindi no ngwendagia mutu ciringi 200 ri thirikari hekire guthukumaga nituge guthukumaga iguthukumaga ciringi 50 oya thirikari guthukumaga ciringi 50 ingiendia mutu 100 no riu ya wendia ciringi 100 ri ya betunywo 50 icoke muhuko 50 koguo ni hathara kuri thirikari koguo thirikari ya hea ciringi 100 koguo maundu mbeca cio ni cianyiha na koguo ndingeta guteithia murimi angikoro mundu wagura mutu 100 ri agiabatara guthie thibitari thirikari ndire kindu agiabatara gwakirwo bara thirikari ndikahota kumwakira kindu ni ramugurire irio na ndire na kindu yatigwo na kikumbi koguo ti kindu sustainable riu thirikari ikaiga atiriri handu ha kugoithiria mundu muturi na gukwe subsidy ya muturi reke tuthondekere murimi mugunda ahote kuhanda mbembe nicio raw product ya mutu koguo mbembe cingiuka ri tondu kira kiratuma mutu ugie goro ri mutu na raw material mbembe cioneka ri mutu ni uguka ni wa solve problem area once and for all mbembe iragite niki mbembe iragite ni ndu wa ngaragu ni riua yani itagwa tia drought drought ni riua gutire na kile gutire na oguo mundu tungimuhe mai ni akota kurima taruhe mugunda etagwo Galana kulalu dari hana mundu gwitwo uri ari mubunge wa Kandarata etagwa tia Joshua Toro no ararugamiria nyamu ino ya National Irrigation Board akijira atiriri mundu maingi mekirwo ri thirikari yotire kuiguana na Muisraeli ria wari yake arute wira ucio tondu koroni twahotire guthondeka wega kou ni kuiganu tuhune tungire na mbembe eka milioni imwe yes ona mutirani ndieka milioni imwe Kamau bururi wa Kenya ri oya karamuka ugwire bururi wa Kenya uhuthagira kindu mihuko ya mbembe turi ya milioni 50 paya o mundu ariaga ikonia ya kilo 50 mwaka milioni 50 haya 50 million bags utatarite gukuragio mbembe ta kitare tondu gukuragio mbembe na large scale ri kono tuhote kuhanda mbembe 1 million acres na how for example ri tuhandirwo imera igiri ri eke imwe ituhe mihuko 25 ri turafatara ke 25 that's 1 million icio itigoka 25 million ore turikitie nuthu tuthi imera igiri tondu ni irigite tutireka ati ni twahuna iyo ni atuhunia mbembe aya ngiri mbembe ici ciao ri tuciendie ici cia arimi aya ngitoria ni cia thirikari ciendio ukuthie twendie mbembe goro raithi ici ngithio twendie nja taru India iragiraga mbembe Zambia na nikira hotire kugura goro gutukira tondu ithu turendagirio 3,500 iko yakinya na 7,000 India ona ngenderio 10,000 ngiona tari thina na gucoka yuke na ndege ciao kana na meri ciao haya ithuĩ maundu maitu unjirire gutire murimu tari ndawa ona gutire thina utari kihonia neguo na urore ukiaria ndwenda gwatuka ambassador tumenye tu video tutu ne tukoimira noge vetting ukakora ugathi vetting wero wa haha woigaga ati inge kaimwo wira ni ndu wa kwaria mari ndikarakara digital economy thirikari ni irenda guka na hustler fund iyo ni page ke page 4 turarikia ni ndikuria ni ndeto ni kuria ndegeka nyingi page 4 digital economy marauga thirikari ya UDA ni roka na hustler fund ciringi bilioni 50 ni cikuigwo handu tugirage tugathie kuo bilioni 50 o mwaka ni cikuigwo haria
nĩ ya UDA na mbeca ici kuhuthira teknology iria ciĩkuo gukinyira arimi ti keragwo ati ume Nairobi Mombasa ukiogere Nairobi ukureherwo hari ori ugima wa mwiri turerwo atiriri uhoro waguo ati nimekurora na njira na ũritũ nĩmekuo ũhoro ũcio na ũritũ wa mbere nĩmekwenda gũcenjacenjia maũndũ ma NHIF ĩtwarane na gĩtũmi kĩayo. Correct. NHIF yombirwo nĩkĩ yathondekirwo nĩkĩ nĩ ĩkũberegenyo haha na harĩa so that it can fit for its purpose. Nigetha tondu wira wale gutuma Kenya mahote guthie thibitari matari na marihi no he handu hageni hau mbere hanini araiga atiriri and put more money into early diagnosis of diseases kumenya murimu wa gatene ti horo ati hindira uramenyeka murimu waku riria uihiriire uretona wathi thibitari ndungiteithika we ni tukombete mbeca muno bururi uyu mathire twenaguo riu nimegukire huthahuthia mihuthirire ya thirikari expenditure ya thirikari nigetha kwa miaka 3 iroka nigetha mune niki mangihonokia kwaje maraiga atiriri nigetha riri igoti riria turoya ritaru igoti riria turoya tha ici ri ungiringithania na thirira ni nini nginya gukira thirira twenaguo marenda haga korwo atiriri twina mbeca nyingi cia igoti gukira thirira turagiria uko tukiriha. Nĩ twari uhoro wa saving nĩ maratura kũngĩhotekeka tugasave muno tondũ kwĩragwo make what when it is make hay while the sun shines. Yes. Rĩrĩa mwĩna ũhoti wa gũsave rĩ save nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru na nĩ marauga twa save nĩ marĩtuongagĩrĩra kĩndũ. Haya rĩu nona tũthiĩ gwa thitima ithuothe rĩ tũhũthagĩra grid national grid ni marenda go facilitate development na innovative and effective modalities to provide better off-grid systems for consumers. Taruka maure yakaramka urege reci rĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩũria ni ndiohĩgĩrĩire maũndũ ma mothe no gwĩciria na gwĩka research na rĩngĩ ũkaria na andũ angĩ mahohĩgĩrĩire makĩria taru thitima rĩ ũranjĩria thitima warora karatathi karĩa gakurĩ karaka wali ha token ri henya mwitagwo fuel levy fund fuel fund ya goro muno no taru hari hanyu magumu for example ri juge magumu na gotiko kwanyu ri mangĩkũrĩria thitima yao hau ri mekũrĩria thitima yao hau ri ndũkũrĩhio fuel tondũ thitima ya imo area yanyu taru we thitima ĩrĩa ũhũthagĩra ndũmenya kana nĩ ya suswa kana nĩ ya guko embakasi kana nĩ ya Kidaruma kana nĩ ya gũciarĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe na ndithũrũ ciake correct tondũ no thitima ĩgĩũka no tondũ yo kana national grid no andũ mangĩciria mathondeke thitima yao kana gũkorwo na njĩra cia andũ gwĩtĩkĩra gũthondeka thitima itũra rĩao rĩ mũkweheria mathĩna mau mothe nginya marĩrĩ atĩ tarĩu thitima ya ima gwĩ KenGen rĩ ĩgeragwo gwĩ Ketraco igacoka ĩkagerera gwĩ Kenya Power kugu Kenya Power ya mĩendia tondũ Kenya Power nĩ kwendia endagia nĩ kũ distribute peke yake nĩ kwendia endagia power icoka ikabe kariha Ketraco nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itingĩ cia thitima igacoka kariha KenGen nĩ ũndũ wa ku generate nacio wanjĩra independent power producers here no rĩu ikoro handũ aya gatagatĩ nĩ mehera broker ici nĩ ciehera na tũracita broker nĩ tondũ no iraria mbeca rĩ then it will be very easy na thitima ĩgĩe goro ĩgĩe raithi. Okay. Yes, those are some of the things. To facilitate development of innovative and effective modalities to provide better off-grid. CDF off-grid. No any take off-grid. Mũndũ tarĩ harĩa kĩrĩni ya bũrũri. CDF nĩ njega. Na ũngĩthĩ kũndũ kwĩngĩ nĩwonaga he ũndũ CDF ĩkĩte. Nĩ tuonaga irathi, tukona borithi, tukona manyũmba. CDF andũ marauga nĩ monaga ũrĩa ĩreka. Correct. Na tondũ igoti nĩ rĩauga CDF ti njega rĩ. Rĩu thirikari ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ itũngĩcenjacenjia hana harĩa itwarane na constitution ya bũrũri mawĩra ma CDF maũndũ ma CDF mathiĩ mũraini ũmwe na gatiba ya bũrũri handũ ha kũmĩnina tondũ impact ya CDF nĩ yonekaga. Correct. Okay. Ewe ngira mwisho nĩ devolution ĩno marauga atĩa marenda atĩa we nĩ ũĩ bũrũri ũyũ tũkorwo na thirikari 47 cia matũra na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrora andũ acio rĩ etagwo senator senator ndakombia cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight nĩguo mahũthĩraga mĩcara yao rĩu kũratuĩka nĩ gũthondekwo Senate Oversight Fund makaneo mbia cia kũmahotithia kũnyabara counties tondũ senator ndakoragwo kĩndũ tiga mũcara wake nĩ ũyũ ũguo senator ndarĩ kĩndũ kĩngĩ senator matikombia tiga mũcara matiko mbeca cia wĩra kũmahotithia nona mũmbunge na CDF mũtumia nĩ arĩ gaf senator by the way
no rĩu gũkũroragia atĩrĩrĩ na igoti nĩ rĩrabatara gũtarĩria wega oversight rĩ no arikana ndĩrakũria kwĩna andũ formulators nĩ bunge, implementers nĩ county kana national, who are the monitoring and evaluation. Tiwaya rĩu senators rĩu magĩkorwo nao mena mbeca o ta executive ti mbeca nyingĩ acha matiko no mbeca nini cia kũmotithia kumagara na gũthiĩ kũrora governors mareka atĩa ti atĩ nĩ kĩgĩna kĩa maendeleo oversight fund ti development oversight nĩgetha tarĩ magiwa nĩ mekwenda gũthiĩ county fulani matigweterera atĩ governor ũcio akarehwo gũkũ senate nĩmekemena kanyamũ kangĩ matwara kuo tũrĩkie na page 26 nĩgetha tũrehe waithĩramu ithĩrania na nĩ wakinyĩte no he ũndũ kũnjĩrĩte ũhoro tabĩra rũgame page of hanini hau thĩ he ũndũ wanjĩra atĩ no wende gũthiĩ Mũrang'a gwĩka kaũndũ nĩ ngwenda kũrĩma rĩrĩ Mũrang'a tũkwaria ũhoro wa Kisii page 12 hau thĩ nĩ ngwenda kũrĩma matunda maya mena mbia mũno page 12 hau thĩ matunda maya ma avocado mena mbeca kũratuĩka atĩrĩrĩ kaunti ya Kisii rĩ nĩ kũgĩa na kĩganda kĩerũ gĩa gũthondeka makorobia na nĩ ũhoro wa kũiguithania thirikari ya Kenya na ya Ngeretha UK Health Alliance rĩkũgũrũ ambassador wa etagwo High Commission tondũ tũkĩrĩ under Commonwealth tiguo High Commissioner wa Kenya kũu rĩ yakĩrutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩguo kũrendwo nĩguo kũtũrenda mekage no ũyũ nĩ athiĩte agatwethera ndũnyũ ya matunda maya na rĩu gĩthii-inĩ gũgwakwo kĩganda kĩnene mũno gĩa gũprocess avocados na no cirĩ ciuma kĩthii cirĩũkaga kũrĩ kambuni ĩkũrĩa thĩkeretwo Avofresh andũ nĩ meciria Avofresh nĩ ta avocado fresh Avofresh rĩ ĩkoya matunda maya kamatwara kũrĩa United Kingdom na mekũgũrĩrwo wega andũ a Gĩthii nĩ magĩa mbia kwĩna andũ arĩmi 3,000 kuma mũno ũcio wa Gĩthii arĩa marĩhaga magũraga kana makũragia makorobia na rĩu ũmenye ũyũ ũramateithia tondũ wa rĩrĩ Gĩthii nĩ kũĩkaine na marigũ na igwai rĩu ũmenye rĩu nĩ magĩa na kĩndũ kĩngĩ gĩa gatatũ kĩrathondeka mbeca rĩu aya nĩ megũkũgĩa na mawĩra makĩria maigana rĩmwe direct jobs iria cikumana na kĩganda gĩkĩ makĩrwo nona ũrĩa kũndũ gũkũraga bũrũri ũcenjagio ũguo bũrũri ũcenjagio nĩ maũndũ ta maiganda andũ maandĩkwo mũrĩmi nake arĩma itunda rĩake atwara akarĩhwo itunda rĩu rĩkagũrwo wega ũkerwo ũrĩa ũkũrĩrĩma na ũkabuata njĩra ĩyo matunda maya megũtũtongia Njoroge avocado no hatũma ndĩcirie na njĩra nditũ ũngĩona handũ hota gwĩka atĩrĩ nĩ mararĩo mũno mena igũrũ demand yamo igũrũ nĩ ngwaria na mofamu ahe tũmĩngũrwa akũhe kana ũgũre ndũgĩkũgũra tũtatũ akũhe twĩrĩ kaĩ wagũra tũtatũ agagũikĩria twĩrĩ wĩna gwa kũhanda na rĩu ũngĩkorwo na handũ ga 50 by 100 ũgũthe manyamũ maya rĩ magĩkĩrĩte handũ hake akĩgĩikarage ũguo kana ũkombore eko mĩaka 3 rĩ ũtarĩ mĩaka 3 no gũkũra wega nĩ mĩaka 5 niĩ ona ndĩreciragia gũkũ taũni kũhandĩtwo mahũa rĩ kũhandwo matunda maya very well mahũa maya mahandagwo bara nĩ makĩ ũcirĩte wega mũno that's a very good trenda unaona ile pragmatic nĩ gwĩciria tofauti na ũrĩa gwĩciragio na tũhande matunda maya Kenya yothe yes ona mĩembe ona kĩ ati ona rĩrĩa thaa 7 ũhũtĩte biũ wĩ Nairobi ũrĩa mũndũ aigaga ndũngĩrĩa itunda rĩu ti rĩaku no ũrĩe acha ti rĩaku tũrakĩonire rũraya rĩ nginya nĩ mwe encourage gũte mbegũ cia kĩrĩa ũkũrĩaga bara-inĩ nĩgetha gũkũre matunda no nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ndũngĩkora rĩ tayarĩ woe ũrĩe tondũ ti rĩaku nĩ ritũ wagĩrĩire nĩ rĩa Kenya ni ritũ kwa itithio tũgĩkũhe rũtha ũrĩe aca ũgĩikara thĩ akĩrĩ rĩa mũingĩ ũgĩikara thĩ hau ũrĩa itunda ndwagĩrĩire kũũrio nĩtũgũkũria tondũ hunger is a natural emotion ndo ndiko kana ndo mita emotion tũrĩkie na page 26 no horo cio wa matunda mau rĩ wacira wega mũno watũma nginya ndĩcirie horo cio wa rĩrĩ atĩ nginya no tũthondeke iganda citũ tũge processera na tũkaiguithania na mabũrũri marĩa mangĩ ũguo waigua kwerwo atĩ tigũthiĩ na kũu nja na ũtikĩrĩ tũragunĩka na mabũrũri macio mũkuwe na ũritũ ona hekanda yokire hĩndĩ warĩ rũtha na nĩ arũgamaga MCA marathondeka bataraitha kana mborera na manyamũ indo icio cia avocado ndiarikana ũrĩa twamwĩtaga anjĩrie nĩ mararuta wĩra ũcio na thumu ũcio ũgakorwo mwega mũno
maundu magiteithia andu aitu. Page 26 ndenda tuone mbica haha ya mundu gucetie mugogoteni guko tauni haria City Hall way oihoire karati ici ne karati na ici ne cia kuma ri githabai kwa munga kwi karati nyingi kuu ma kukatakire cio marimaga no karati uigana guoko kwa mundu ne ure governor Sakaja ni ariga kuga atiriri ni ekuingata migogoteni tauni no uyu araugucia mbere ya wabici yake. Enewe migogoteni ni biashara nene muno Nairobi. Muno. It's worth billions. Migogoteni he mundu njuo kona migogoteni 700. Migogoteni 700 ri komborithia o muthenya migogoteni 100. Ni bia cigana? Muthenya umwe. Kona 700 mauni 700 per day. Akona migogoteni 700. We na o umwe au komborithagia ciringi 100 o muthenya. Icio ni bia cigana? 70 ya per day. Cia thokumaga. Niri ane migogoteni ino. Ndonaga ingi yandikitwo kuria. Taro yandikitwo nameless number 16. Kuri kone hena 15. Eni. Na mwene ni aramenya kuria uri na we nau. Eni. Oneria iko yandikitwo kuria ngina atari ya Mankush. Atiriri. Ni pesa jaga. Nona ene we ungirogucia mugoteni undu ungihota ni uri design na gitairi gike githutha nikio bureki na mundu ndari ndugana thake nake wa ni ndimakoraga haria riri wangari mathai Limuru Road anga magiraga indo haria City Park ukona jambeo ni rona urekereirie handu na kamuikuruko na ni makuanaga na akera ona ucio ungi mena ake ikaika rugeta irige kine kio break yake taruga ko murigo ni murito taruga tunironeka ni tamakunia America na matatu iko ni murigo ni murito muno ri ni mathia na mundu ungi ni undu wakinya kirimaine ona ni undu wa riri kugiriria ni kuri katahema ona no yo tuinde tukiyagwo we urathio ura concentrate na fara anacio na mundu ungi nake thutha akiia no nginya korwo na nginya security thengio ni thaa 1:30 yes ndukijetekerie tuthie kuria Murang'a twarie na withira muthirania niguo haya ni he mundu anjira atiriri ni mathaa maitu ni mathira muno na tondu wa mathaa ugo mathira ri reke tutige guthoma ndumĩrĩri icio cieho ni nyingi muno reke tu ithane thigiri ni gukorwo na mundu witagwo Wanjikũ andu aria akuru tukirongoreria uhoro wa muthenya wa andu aria akuru muthenya wa rucio na mundu wa kurari ningaguthakira rwimbo Sande uria guthiaga Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway muingirire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na no utigarite kuigira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimo 0723 717171. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kinyanira, no de kinyanira, no de kinyanira, no de kinyanira. Ola mwadhani giteni. Ungenda kwamukira rwimbo ruru no de kinyanira rwita skiza tune yaku ukuhinya *811*282#. Ririkana inoro niguo muci wa aini othe. Shiristi, we goku. Na ngoria niki ureka? No. Terera. Hene ukundeithia. Ego ndirenda. Niki? Kai wa maka nikonyona guku. Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro rucine. Thank you muno Mr. Gabriel Thobe wekuria Daragwa Nyandarua County ni wacokia ngatho ni uria twamuramura magatheti macio. Nake Mr. Jagon alikuria Kandara aroiga Governor 048 na waithira muithirania. I'll never forget best combination ever hagaria rucine Inoro FM hindi ria twarutaga wira kuo nginya mwaka wa 2015 nigetha twaji Inoro TV ngirehwo guku hindi ciothe mambagiriria na God is good. Muramuri wa magatheti wari wa gikiro kia iguru na ni mwathakagira rwimbo nyendete muno ngoro njega ya Maria rwa St. Anne Catholic Muthure. Ucio ni Mr. Jagon uraririkana matuko macio na ne thutha witu kwanirira ati rucine rwa muthi mugani witu ni Waithira Muithirania kuma kuria Kandara County ya Murang'a. God is good. God is good all the time. And all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Good to see you this morning. Good to see you too. How are you doing? I'm doing well. You're still looking young and strong and energetic and ready to serve the country. Waiga makoro ni gwitika maitikaga. Ndero no ndiraiteka. Ndego mukiurania kana muhande makorofia ai. Na no ndimwira it is not late. However, inyu tondu riu muri andu mathiathiangite ri. Tigai kuhanda makorofia. Inyu ekai value addition. Value addition ni kuga atiriri. Riu no uthi haria JKUAT, University ya JKUAT. You start small. Umere maguthondekere kamacini kanini gakuhiha maguta ma makorofia. Maguta macio ri ni ugucoka wenderia andu aria mathondekaga indo ta maguta ma kwihaka. Tondu ithu ni tukiregete kumaria tukiregete biu kuri maguta ma makorofia na niguo memega. Andu aria mathondekaga indo cia cosmetics na kuri andu maramahũthĩra riu kurora kana no mahote guthondeka nginya indo cia gututhondeka miri gagekirwo kindu-ini kingi tukanyua. Inyu mutikahande makorofia ati 50 by 100 ati na tumunyithie mahua goko ithio ekai value addition leo no yo ereteithia githe ndo igure githii uratwira megutonga noguo turitonga kuria Kandara na ndina mane ithio tukoragwo tugithondeka maria maingĩ biu tungithondeka na ithio kiganda ya kuhiha maguta ri wa mbere ndaigua watariria wega muno mawira ni moneka it is automatic riu njiguaga gikaya ati ni uraikara ukiragwo githomaga magatheti-ini mukiguaga mohoro-ini Victor agitutariria ati kwina wici wa makorofia muno kwanyu Kandara
riu ri o undu mwega ri ndwaga guka na tundu tungi twa mithembe iyo riu ri mwanake ucio korwo ni ekurokaga niwe ukoragwo mwena wa parking niwe ukoragwo mwena wa kuhura makorobia niwe ukoragwo mwena wa go transport maguta niwe ukoragwo akiyuria andu aria maraingira wira kweli ni angioire borio arari akihitana na jeneni utuku na hiti na theru agithii kuiya ikorobia arari akihumania na imere utuku na mwene makorobia nake ringi ararite kuona banda no andu kuria kwanyu kia bujua makiuria atiriri tiniki tutairigaga gwitu jiwa andu akia Bumacera Murang'a kaunti moigaga ati gutire ngate migunda itu ndiri ngate tuikarite uguo tuikarite twihokanite ithuothe riu ngukikwiraga hau uhoro wigi value addition na ni gukorwo igituteithiriria na njira nene muno na uhoro wigi ukuria wa matura good hiyo ni buthe njaga thank you muno waithira ni twamukira uhoro ucio wega muno na ndakena ni gikuona thank you na yellow hana oho mahinda maya riu no wekira hau mwithirania ri utanauga HSC ri ukaugaga wa UDA ate kiama kia UDA form bottom up my friend atiriri wira uria turutite nawe miaka mingi ri kwariria mu Kenya kumutwarithia maundu-ini megi urimi ona horo wigi value addition teno kari mutaratara waki ni kugeria kuruta mu Kenya hari athi tumwabatie na iguru ni uhoro wigi gutariria tumia ngurubu ciao uria ingihota gucokaniriria tubeca metheka ngombo handu mambiririe kaundu kangi mateithia ni kumaruta hari athi kumambatia na iguru ni uhoro wigi mitaratara ria turataririo ya Hustler Fund na ngucokia ngatho muno tondu president witu Ruto ni arahota gutuika very consistent maundu maingi andu meragira andu hindi ya campaign mathiragira campaign-ini but we have seen him being very consistent taru ni aririo horo wigi Hustler Fund ungirora mitaratara yake ona ya kurumura economy ni arageria muno tikutongia mundu uria mutongu ati nigetha ruiteki akaminjukiria mundu uria wina hari athi ni kurora uria ngi empower mundu uria wi hari athi nigetha mbambatira ikiro makuhakuhanirie na uyu wi haha iguru na kuri mutaratara ndeigua agitaririo horo wa private public partnership whichever way it starts public private na public public private partnership ati we na maundu maria wikaga na thirikari maundu maria irenda kuhingia muke mucemanie gatagati nigetha muhote guteithiriria kindu aratinda agituririkania our boss mwananchi our boss the Kenyan our boss muikia wakura our boss uria tungiuga ha na ruthiomi ruria twaragia mugikuyu thirore haria tungicemania nigetha tuhote gutwarana tutige gukorwo na mukuru tutuire turiragira munene wandu mena makari manene maona magithie magituhuragira tumatawa twa buru twa girini kuria barabara na yo ragiana na mukokoteni tocio gutwiraga ati break yayo ni kiguru kwi mwanake kweri Kamau waciarirwo ni nyina akimutwara thukuru akagucagia mukokoteni kweri kwi mwanake tocio ngithura onake ngari yake thie kimena menaga kurore wina gikari gia kumena mena ni arire thirikari no tuhote guteithania twenje damu turehe mai na inyuĩ muhote gutwikirira miberethi tutwarire andu mai mone mai ma kurima ni twarehe balance thiini wa economy na nini ndirona kindu kimwe kiri achieved ni thirikari ya UDA kia vata muno gituriritie hinda iraya muno circulation of money besa uthiurukaga guku guothe ni ugakora no utinde guthiuruka ugietha change ya ngiri ya gite kana 500 gutiri mundu wina cio ona gwi kundu wonaga wane mundu 500 ri aigaga nduka-ini agiretwo indo hihi kahora kana mundu ucio mwene nduka iyo ri akiona ari gutumira we tondu ndari na mbeca uhoro wigie gukorwo gukigia na mutaratara wa kurehe tubeca twa kunyitirira mundu uria wi hari athi na gwetha mitaratara ya ona ya kuhuthahuthia ngombo iria twamenyerire ithuothe gukomba nginya na thimu fuliza gukomba mitaratara teo ya fuliza ni kuga riu ni urenda andu magie mbeca mihuko-ini na ithe tiguo tureragirwo ni UDA yo nawe ko ni weri ku tikuo ngikorwo wiganeire muno makiria mbeca-ini kuria andu a Kenya maiganeire na Kenya maiganira oguo ri we twoka harambe kwanyu kanitha wathi na 5,000 ni urikoraga ngimena 3 na ngimena 5 tawe ti uguka na 200,000 na wena andu mokire maguikiririe ona 10 matingiona
ona ciringi 100 rimwe matingiona ona most probably waumagara kirio ngitiga kuu ni bara maundu macio ni turona in the next 2-3 years we are going to achieve kwage na circulation of money insecurity ni yathie thi ona mathina mayo rona twina mo manjuragano andu kwiruta muoyo ni mathie thi ni kwage na peace of mind ndayuri atiriri waithira muithirania todo besha ciathire ku nigetha ukorwo gutire mbia ciathire ku besha ndiciragia ti kuria itari kuo no guthi uguo wauga ciathire ku ciekerirwo maundu-ini mega muno mauthi wa na mbere na rio igua Wanjiku akirora akona nima kwina investment nene muno ya infrastructure na njira nene muno ni horo wigi wakiwa mavaravara manene wakiwa reri ona weji ona wa demu icio ndathie kugweta kuu ni kuo mbeca ciathire nicio imagarire igitutiga tondu kaingi makambuni maria makoragwo makiruta mawira mau ona kuria mawira macio ringi mararutwo ni gutora ihiriirie muno gugakorwo gwatora ihiriria ri gutire na immediate benefit ni ndiracemania na ciringi iyo ni maugwireka ni wega na ni ukanguna rucio noke no korwo ugwikaga tundu na wahuthahuthiria mirigo ya tundu turia njikaga kwa muhano hau ndaiga ati ni ingihotire gukomba na ndakomba ndigekirwo karigingingo ngucagiririo o muthenya ndahota gukomba ndagura nguku ciakwa 5 na nguku ciakwa 5 ri ndaheo ihinda ikarekia matumbi na ndambirie kuriha kahora na matumbi njetereire magaturika ri dine ikara nyiteirwo thimbu nginya ndagia stress ndona riu no njoire mukanda ngecurie mukorofia ini ciakorwo ni ciathie gwika maundu mega na maundu manene maria wigua mukenya kiuga ati onakorwo ni maragikwo ri ni nani ramieri egikarika ri mwana wako na ni arinjitie irigu hwaini na rikirwo cumbiri kamutu ni ndienda kugurana niguo kambatirire ri nako ndithondeka naki mbeca ikoretwo kuo igika maundu maria tu njiguaga ringi athuri makiuga atiriri ndire na indo ndireka project nene ndiragurire mugunda ndina runi runene kuu nikuo cikoretwo igithii ikaga guka gukinya na guku turi na tuo tundu turia tunini twikaga ri twakorwo ni tuhinyiririe muno ni kindu bado ndiraiguire speech ya president igi capture wega muno magoti etia magoti nao waigua makiro ru meherie rito ria mena rio mekire services etia magoti nao nigetha mahote kufund project iria neneri no nginya matumire no iguaga kanyoni kauga hihinya no nginya matumire nigetha tume nginya itata ria muthia ria thakame mone mbeca cia kufund na kuria no project icio wagweta niri ukagutuguna niri ukagutuguna no itigutuguna utuku itigutuguna na kugura mutu wa ngima na itiratuguna kugura benjo na itiratuguna kugura rimu ya maratathi ire orona tugitio kuria gwa CBC na itiratuguna kugura marionette kanyu mutira tona tukithondeka marionette itiratuguna thaici na ngaragu no iragwo ndihoyagwo horo niho wiguaga mukenya ikinya handu akauga ni megai no ningi about ori umuthi neguo thengio muno na gikono kio kiaugire ati ngaragu ehaga ekiumwo mwiroreri thengio muno hari ya hothe uri studio twina waithira muithirania na ndona mundu gwitwa wakiri wa home wa Gikonyo akejera kama ugeithia waithira muithirania ena yellow bottom up UDA ni wakiri wa home wa Gikonyo wandikeyo mwire muge ni mutare neguo na kemundu ngeratwira muge na lovely day ambia muithirania sasa amefika bei na ameshika rada na sisi mahasla tunamreward tulimwetaka mheshimiwa muithirania ni mofaya koresiria ati korenda ati nado haya waithira tanirira niki urenda andu aturariria wa mbere tunyite mbaru thirikari iria turi nayo umuthi thirikari iria iratongorio ni Ndagitari William Ruto na muthuri murata witu muno gwitwo Rigathi wa Gachagua na tutuike patient no nyende na ndirakenire muno ndona Akenya aingi makiuga ati waithira sasa umefika nyumbani ona ithuĩ turaremereire tunakufuata ona ithuĩ turare mutito tunakufuata no nyende gukorwo ndikionereria kiega ya kuonia mukenya maundu meri kunyita thirikari mbaru tondu tungiega kumenyita mbaru tuge ati tukureka irute wira kuria barabara na ithuĩ tuikare higirire-ini tukimikagiria mahiga
tutingihota guthie na mbere. Tunyite thirikari ya umuthi mbaru, thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ William Ruto. Ohore tucoke tugie na kindu gitagwo patience. Maita maingi tuthiaga ithurano-ini tukinina thikũ 2-3 tukambĩrĩria kunegena mundu ucio turathurire ona ndaratuteithia na mutaratara wa mundu wa heo kura guteithania ni twi wa mbere ona maundu maria mothe tungĩrirĩria gukorwo tugikirwo ni thirikari. Mbeca nĩ igeraga mutaratara fulani. Merit be your MCA, your MP, mundu othe ũraikĩirie kura, mbeca ciake cia gũkũrutĩra wĩra ciumaga thirikari-inĩ. Being patient, mundu ucio amenyere tarũira nĩguo mbunge ĩracagũra ĩrarĩ na gĩikaro. Nĩ ndĩrona ũrĩa ndĩrarĩ taũni ya Nairobi, nĩ ndĩrona ũrĩa maragagaga mundu ũgĩgakindĩria wega na hote kwambĩrĩria gũkũrutĩra wĩra ũrĩa akwĩrĩire. No age gwĩkaguo no tuko, no age gwĩkaguo na rũciũ. Nĩ amwĩrire nĩ arĩ mũheaga basarĩ, nĩ amwĩrire he kabarabara arĩ thondeka. Be patient. It is good to ask but to be patient. Tugie na wetereri na tugie na mwĩhoko. He kĩndũ tũteaga na ihenya mũno. Na tondũ nĩ twateire mahinda nĩ twahũthĩrire mahinda ma campaign na tũgĩta mũthenya witũ mũgima tũgĩthiĩ gũikia kura. Tukĩhũthĩra mahinda mangĩ ma mũthenya mũgima wa gũthiĩ gũikia kura. Rekei tugie na wetereri. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrenda na andũ aitũ. Na tũngĩhota gwĩka ũguo, ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithĩrĩria mũno. Tucoke tuthikĩrĩrie nĩkũ thirikari ĩrenda tũrore. Na to nĩ tũrakaire mũno mĩaka ĩno yokari, nĩ tũĩ kũrĩa mathĩna marokagĩra. Hihi thirikari nĩ ĩrahota gũthikĩrĩria na kũrũmanĩrĩria maũndũ marĩa yatwĩrire ĩngĩũka kũgarũrĩra nĩgetha ũtũũro witũ wagagĩre. We work together with that government. Nĩ mũraiguire nĩ kũrĩgia Hustler Fund ĩrĩteithia ũ ndĩrĩkũgĩra mũciĩ. Nĩ inyuĩ nake mwambĩrĩrie rĩu kũnyitana mwĩ hamwe mũthondeke grupu mwambĩrĩrie kũregister. Work with the government. Nĩ inyuĩ mwĩ hau mũrĩ atumia nĩ mũcemanagio grupu no korwo arĩ angĩ maratũthikĩrĩria thaa ici macoke moimagare. Nĩ mũmenye atĩrĩrĩ thirikari ĩrenda atĩa gũtũrehera mbeca na ndĩgakũgĩra kũrĩa twĩragwo wacu akorirwo nĩ kĩrĩa ndĩgakũgĩra mũgũnda ndĩgakũgĩra ndũma-inĩ ĩkende mũkore mwĩ hamwe mũnyitanĩte mwĩ registered doing something. Nĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ mũraigua nĩ tũrageria gũthondeka mĩtaratara ona ya maũndũ ta maya ndĩragweta ma value addition. Ambĩrĩria igwĩka research nĩkĩ kĩu mũngĩhota gũkorwo mũgĩka kwanyu. Ngũcokio nje ikwati rĩngĩ nĩ ndĩracerete kĩbanda-inĩ kĩao kũrĩa show. Andũ aingĩ matiraririkanaga kwĩna show ya Nairobi. Gũcia nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma campaign siasa na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Ndĩakora nginya nĩ marathondeka tũmacini twa kũruta makandamia mahuti makĩmĩta gadi hasta makandamia rĩ twareherwo rĩ makoragwo na gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ tiga kĩrĩa tũcokaga kũgũtha kĩrĩa kĩa igũrũ kĩa ngirini na nyonaga andũ aingĩ mamĩkĩraga ngonia makahũra. Rĩu arĩa mena tũmacini twa kũnũra you know anake makahota gũkorwo maigua nĩ kũrĩgĩa na tũbeca tũrĩ makinyĩra mamenye twakinyirwo nĩ mbeca icio rĩ tũgeka atĩa tondũ mbeca icio mũtikaneo mũkarĩe kana mũkagũre nguo nĩ cia kũmũtwara gũthiĩ na hau mbere. Ucio nĩ ũndũ wa bata mũno ingĩenda gũkorwo ndĩkĩonereria kĩao. Kwĩna ndeto ciĩ nenda-inĩ na ndĩrona ngĩandĩkĩrwo haha cia Waithĩra Mũithĩrania kũrũgama gĩtĩ. Twĩra nĩkũ na nĩkĩ? Kũrĩa Kandara constituency na Kandara rĩ tumeona maombi ikijibiwo mahoya magĩcoka kwa ihinda iraya rĩ kuma tangu jadi. Wewe ni Mswahili nasikia kutoka Kiswahili safi. Fanya kazi na idhaa mimi. Tutiri twagia na a full cabinet minister. Ihinda rĩrĩ President Ruto ni arahotire gũtũririkana na njĩra ya mwanya mũno na aratutuga na iturwa cia full cabinet secretaries ma minister full vendera ĩrirukaga yumĩte harĩa Makenji ĩthiĩte ũguo gambĩte nyui ĩingĩrĩte kũu Kandara na vendera ya bũrũri no mũrĩ ũratugirwo na kĩheo kĩu kĩa magegania ũguo rĩ ni none other than our iron lady Alice Muthoni Wahome. Mheshimiwa wa Muthoni Wahome rĩ no ũkoretwo arĩ mũmbunge wa Kandara gĩtĩna kĩa mbere itĩna gĩa kerĩ ona gĩkĩ gĩa gatatũ no arahetwo kura na wendo mũnene mũno kuonania mwĩhoko na kũiganĩra na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kuma kũrĩ aikia a kura na atungatĩrwo aikari a constituency ya Kandara. Mheshimiwa Muthoni wa Wahome rĩ nĩ ũmwe wa arĩa tũronete manyitĩrĩire William Ruto na njĩra nditũ ucio nĩ die arũĩrĩra Ruto rĩrĩa kwarĩ kũritũ ona rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ahotaga kũmũhutia ũguo rĩrĩa woiguaga akiuga
wamwihugurira oguo ukihugura mwena uyu ungi wakora ritho iruru gukira riu undorete nario atetera kiama na arugama nakio kairiri ari iruru no ni gongera oragande kwire wikagia iruru na tucokerie president ngatho muno tondu ungirora uri araheanire mawira thini wa cabinet yake ni aronanirie if you scratch my back I will scratch yours warugama nani ndigaguconora wageria gikiro kiu kingi onani ni ngagukiria kiu kingi ni agitugite Alice Wahome na kumu name ta umwe wa ma ministers maria megukorwo magitungatira thirikari-ini yake na aramuhe giturwa kia ministry ya mai amuhe giturwa kiuri kuringana na mutaratara witu wa gatiba yo muthiri ndangitungatira eta cabinet secretary na tungatire ari MP koguo ri hende mitaratara egutirithio hau hangi twerekeire ri tondu tukierekeire ari twarwo ari kiandika iru ari agukugania agitiga wira ta mubunge acoke athie aingirio bunge agagikigirirwo gicungi-ini ni abunge agicoke hitithio atuike minister giturwa kiria gia kandarari gigukorwo gitigitwo utheri giturwa kia ubunge gia kandarari gikoretwo kiruteirwo wira ni mutumia na nokyo tumucaguraga ari mutumia tukamutambura ari mutumia na tukamucokia ari mutumia na rahota gutuma inyuothe bururi witu wothe wa Kenya ona mabururi mangi mananja mamene kuri constituency itago kandara arizire profile ya constituency itu gweci ona gutiaririkanago it exists arahota raise ginyera kinya handu iratamburikana thiini wa county yothe fururi wa Kenya and international kuria kuri igoti rire ikuru muno Kenya kuria gutura gucambagio horo wigi igoti gutire kindu kingi kiega kioneka kingigwatanio mundu atumura kanwa constituency ya kandara agwatanagio na uria twina igoti ikuru riu ri giturwa kiu ri gikuvatara kuiyurio no mundu ungihota kuiganira iratu-ini ciori urariho wa mbere giturwa kiu tuge no nginya kiheo mutongoria uria kuhota gukorwo agitirithania na maendeleo mari Alice ararehete na nginya hari arakinyetie na ni ndarora na ndethukia na ndinama ni nguiganira iratu-ini cia mundu gwitwo Alice Wahome giturwa kiu turakihete mutumia ni gutambura utongoria na murutire wira wa mutumia giturwa kiu ri kingefit o wega gutirithio wira hari urambiriirio na hari urakinyitio no mutumia ukuhota gukorwa kinyaniirie ikiro ci kuhota guthio na mbere na gutuma constituency ya Kandara eikare irio uthio-ini meciria-ini na maitho-ini mavururi wothe na internationally good haya riu ri cira riu wi haha riu cira ni wanjia waithira muithirania ni urarugamite giti kingi yes kia umanire kuria Murang'a na urarugamite na kiama kia Jubilee yes Jubilee ria thini wa ngwataniro itago Azimio hau atia naho hau ri we kurugama county na kiama kia Jubilee na we gucoka gucenjia kiama urugame Kandara icio ni fairo nguru na he muini winaga koiga atiriri cia kuguuriria fairo iria nguru wa mbere uhoro ucio woiga nima wa mbere gukorwo ngirwira giturwa gia county iri yothe na reke ngwire aikari a Kandara ona riria nguthi kurugama giturwa kiu kingi manjuragia andu ambeuke muci ndwambeuke muci nduke guku and you are the most qualified nduke guku tutungatire na niwe ungihota gututungatira wega ni tuthikagiriria na tukarumirira tabarira ciaku cia urimi na niwe ithuĩ turi arimi uke ututetere ithuĩ arimi nduke ututetere tuheo mai ma kurima nduke ututetere ikorobia riri turigie mbeca nduke ututetere tuhote gwika horticulture itu na njira yagiriire tugikaga irrigation no riu ri ni undu wa gitio kia Alice Wahome ni ngoiga atiriri ndiguka gutindikana na kumuikaikia tondu ni ndirona na ngatambura mutaratara wake wa murutire wa wira she's my senior she's my elder sister she's my mentor ndarora murutire wake wa wira ngamenya atiriri nguka njikaikie my sister mwenzangu mutumia mwenzangu ungionaga wega biu ni arahota kuruta wira uria kwagiriire ndamuikaikia ri na ndiri murutire wake wa wira ndaona ukiogora ri ngumuikaikia he another
gender another person an advantage ya kupitia hapo katikati. Mimi naondokea kwa heshima na gondokea ngimenyaga atiriri county ya Murang'a ina constituency mugwanja na Kandara nĩ imwe yacio. Ngamenya atiriri no ndicokaga ngoka ngathairira my sister ngiteithia kangi mangiteithia Mathioya ngiteithia Maragwa na ngiteithia constituency iria ingiri no nditeithagia muci ngageria kumathaitha ngimeraga uguo. Riu ona nio mamenyire otene nie ona itari ndagia na kamweneni ati mundu gwitwa Alice Wahome ni kurarorwo uguo gwekwo mathabu gukoneka. Ruto ndari mutiganja ni ari mutua minister mambiririe kunjira nduke no makanjira no giukaga kauga ciro rathiete karare meigua na njege na hiti na miruthi kau ndugatugerie uke na uke kiama-ini kiria turi na uke uria turi uke ututungatire. The demand of my people in Kandara has been there and it is there even now. Why have I left where I have left? Kamau nio nani ona ndi ku ndaikarite hindi ndaikarite no ndamenyaga na no ndaiguaga urugari warutia maguru migwe yarutia ngongo misumari yarutia haria uikarire morito ma wagerio gutwarana namo. It was tough and it was mutito kundu kuritu ugathi ukerwo ni kuri ku kai ku na makanjira na ni gucokeria karia county ya Murang'a ngatho muno mawendo wanyu mahari ni uhotaga muno. Thank you so much. Ni ona ngiuraga njira ndingiura iteritwo ni manjira makanjira ku tutire kuo no nani Kamau ndethikiririe ndi ku ni ndaiguaga ni kuritu no agerie kuhugura ugu Kamau wakora maigo mamiruthi me we huguru ugakora nene kuriretwo Python gitarara ikurorete uguo na ni wiguaga President Ruto haha akiuga maita maingi akoiga andu aria murari mwena ucio ngi kujeni nyumbani na ndikumuria ciuria. I know what you have been going through Kamau. We went through tough times. It was difficult. Nikyo ndakura ni fairo ugu ona ndingenda undirikanie na ku reke kuriganire na reke maundu maria twagereire na ku mariganire na tuthi mutaratara wa kure turaigwa kwa igana nduoe ugu ugethio ku reke njuge atiriri ndekorire ndio kuo na nitori ungithie wikore kuri urahikire uracemanirie na mwanake arakuhe uhoro aragu convince wakinya kwa uri ugakora ni mariaga andu ugakora waciara kana ka mbere nikaruta guigongona ikwa muhano na ni uhikire na ni uraceirio na ni ukinyire handu ni ukinyire handu ndungicoka na thutha mburi ni ireirwo ni andu amuhiriga wanyu no rathie gutisha gucoka kwanyu na kuo ukerwo tisha ukerwo fareri urigera emisumari na emeigua na ndingigereka wagerie gwisi wagerie ku mutireke hakuhe nyine rwimbo ruinagwo ni muigai wa Njoroge njohorai minyororo gatungatire andu akwa tondu kuri ndirathi gutungatira andu aya akwa ndirenda gutwarana nao ni maranjira fiu fiu tutingihota gutwarana nawe thabari wi kuuri no wagerie kwiruta mwiguaga mundu gwitwo William Ruto akiuga ni njui kwari kuritu. I know what you have been going through. I know it has been tough. Ni tukiinarwa ria ndonire William Ruto anyita ruhiu andu makiuga wiathi ni wanirirwo. I'm one of those who are celebrating. I also said Nima, freedom has finally come and now I feel I'm at home and I'm going to work with my people and I believe they will give me peace na nimekunyamukira ta mwana uria worite. In fact ria turathire gwika celebrations ndakorire andu macokanire haria muruka nikuo kwa mundu gwitwo Alice Wahome ria ndakorire magikungwira hau. I was doing it from my heart. We are happy, we are together. Kwanjeria maiguire ndamera form ni UDA hakuhi nyone hakuhi moke mahag manyamukire uguo ta mwana urorite matikaririkane kuria ndirariaga mwanake urorite ariaga na ngurwe ikara na nguo ndembuku manyamukire mathambio mathambitie manyonie marangi mao ni mariku na mareke tuthie na mbere na twake thirikari thagio na ndaguthaitha ndukanjurie horo wa nakuu ringi
ureke maundu maria marahanika kana ku mathire na mariganire. We forge the way forward and we do something that genaga muno kiuga. We support the government in power. Etagwo riri AGIP ni ndi wakia makia AGIP and government in power. No ri guikarira kiugete kaichuria no nginya no problem no problem. Regira ketaba tekeria okuda to my studio tena aidera moiderania kama getikia mbunge kore akadara kwao county ya Murang'a no rarugamana UDA. No kugoria kenge kirito twacokereria. No problem. Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa wanatuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama nyingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jitagwo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahurugwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Golden Dreamland and Properties Limited nikoroboetie weo tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ni thiini wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ni project ire dakika 25 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie ishine broti cia 50 by 100 ire irakohe kamweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni ciringi 120 hamwe na marihi ma title deeds. Hari rabu kuna ciringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makiria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win. We got a emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's all keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Ni sorry Purab, ni kuigeire mutego, utuike wakwa. Ni mahetia, no ningĩngĩka atia? Ni ndimu. Hai. Prita, ngũiguĩte atĩ ũrahika ũmũthĩ, no ningĩ horo yanyu nĩ ĩhĩire. Gũthire atĩa? Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Thank you muno hogithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Mugeni witå rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Waithĩra Mũithĩrania na nĩ anĩrĩra gũkũ mĩtambo-inĩ atĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa kwao itũra rĩa Kandara rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a thutha wa ũrĩa ũrathurĩtwo kuo Mheshimiwa Alice Muthoni Wahome gũtuo minister thirikari-inĩ ya President William Ruto, na nĩ watho ũkoragwo ũkiuga atĩ ndũngĩkorwo ũrĩ mũmbunge na ũkorwo ũrĩ waziri, ũguo mũndũ ehagĩrĩra kĩa ũmbunge wona watuĩka waziri. Na Waithĩra nĩ ndakĩigua twakũria ciũria na nĩ ũrakĩgeria mũno gũcicokia na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩka kambĩini ciaku rĩ ũtige gũtinda ũgĩkĩririkanio kũrĩa ũrakiumire tondũ nĩ watheria wega. Na andũ aingĩ arĩa maranyandĩkĩra haha maranjĩra wĩ karibu sana mũkabinda tũraga harĩa oimĩrĩire. Wa Muthoni akoragwo harĩa Kabatini, mũrata wakwa nĩ mũndũ ngũmenya, aranjĩra ngũgeithie mũno na ngwĩra rita rĩrĩ eka mathabu make rita rĩrĩ ndũramiss. Thank you and amen to that. Nĩguo na nĩ ndikamacono na ndĩmũririkania atĩrĩrĩ o hau tũkumĩte nĩ tũgũkĩte tũrorete gĩtĩ kĩu ũrĩa kĩratungatĩirwo nĩ mũtumia. Gĩtĩ kĩu Kamau nĩ kĩa mũtumia. No ngĩrora ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno ya UDA ũrĩa mũtongoria wayo arakara agĩcokagĩra na arauga na ciugo na ageka na ciĩko. Nĩ arauga mũno ũhoro wĩgiĩ kũhe atumia itemi inene na rĩa hinya thĩinĩ wa thirikari na motungata ma thirikari. Ona ũngĩrora ũrĩa aranemire cabinet yake nĩ ndĩronaga ona ũrĩa arathiaga akagera bypass nĩgetha atumia maingĩhe. Ta rĩu kũrĩa aratwarire ya Monica Juma nĩrona no kwetha bypass tondũ cabinet kũringana na mĩtaratara itũ ya watho rĩ ndũngĩkĩra andũ ũrĩa ũkwenda, ndũngĩkĩria andũ 22. Rĩu rĩ ona rĩu haha nĩ hathiĩ nĩ ndekĩra atumia nĩ makinya 5 6 7 na no arenda maingĩhe rĩ arathiĩ agĩethaga kũndũ angĩmongerera iturwa ingĩ nĩgetha mahote gũkorwo me thĩinĩ wa thirikari ĩno. Na ndĩnama onake nĩ gĩkeno gĩake kĩnene mũno gĩtĩ kĩreherirwo nĩ mũtumia thĩinĩ wa assembly, thĩinĩ wa National Assembly gĩkorwo o gĩkĩiyũrio nĩ mũtumia. No to mũtumia, nĩ mũtumia ũkũhota gũkorwo akinyanĩirie ikĩro cia gũkinyanĩria maũndũ marĩa arenda makinyĩre mũingĩ wa kaunti ciothe. Na nĩ ũraigua akiuga to the wards, mũingĩ wa to the wards and to the constituency. Ahote gũkorwo akĩrũgama nake thĩinĩ wa mbunge agĩrũmĩrĩra mĩtaratara na bills na mawatho marĩa mekũrehwo na ahote gũkorwo akĩmanage all the resources iria irioyagwo na iria mũkagĩrwo igĩtwaragwo constituency. Na ta rĩu tondũ mũmbunge witũ egũtuĩka minister wa maĩ, thĩna witũ ũmwe nĩ maĩ na ndĩnama nĩ ekũhota gũkorwo agĩikara thĩ rĩu na honge iria ciagĩrĩire nĩgetha ahote gũtarĩrio thĩna witũ wa maĩ na tondũ koretwo tũkiuga ũhoro nginya wa rationing tũmaĩ tũrĩa tũnini twamũkagĩra rĩ tũkaga tũnini na tũkaga rĩngĩ rita rĩmwe thutha wa ciumia igĩrĩ. Ahote gũtarĩrio ũrĩa angĩtũthondeke. It doesn't hurt ona gũtũthondekera kĩndemu kĩngĩ kĩigana ndaka-inĩ. Ĩto ndaka-inĩ nĩ mũgĩthambaga namo Nyairobi nĩgetha mũkenge ũkengete. It doesn't hurt gũtũthondekera kĩndemu kĩngĩ kĩnene nĩgetha maĩ tũtige gwĩkwo rationing na tũkũmanyua inyu ithuĩ na tũrĩme namo tũmanyue matakaga na matagathira. Mũndũ ũtarĩ na mũgũnda wa gũthiĩ kũrĩma rĩ tũrĩa tũrĩkinyaga mũciĩ nĩ arĩhotaga kũhanda tũboga hau na tũnyeni nĩ twahũna na andũ mahũna nda nĩ wĩigua ũrugarĩ umaga nako andũ mahũna nda akagĩa na kũhũna na akagĩa na surplus twa gũtwara thoko. Moritũ maya mangĩ mothe mekuo rĩ nĩ megũthiĩ mahũthĩte. Ũguo na ndira expect but it might happen. Ndingĩratanyire gĩtĩ gĩkĩ atĩ tũgĩthiĩ gũcindana rĩ ngũrĩ kwĩna andũ angĩ tiga atumia arĩa tũracindanĩra nao tondũ nĩ kĩa mũtumia tũrĩ na mũtumia and we also want the numbers to remain as they are na kũrũmĩrĩra policies cia kĩama kĩa UDA. No ũrĩa ndonire tondũ nĩ ngĩbuataga ciama ici ciothe maũndũ macio rĩ hĩndĩ ya gĩthurano tũgĩũka gĩthurano kĩu kĩrathirire kĩama kĩa UDA gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo direct nomination kũrĩa nĩ mũthiĩ mũingĩ-inĩ. Ũndũ ũmwe nyonete na William Ruto ũguo wĩiguaga akiuga ũhoro wa equity andũ kũiganana kũheo mĩeke ĩiganaine. Ũguo wĩiguaga akiuga democracy Akenya othe magĩe na democracy gĩe na wĩyathi waku ũtue itua rĩaku. That is what I saw in UDA even last time. Na tarĩu nĩ ndonire ikĩrũgamĩrĩrwo mũno nĩ wega mũno nĩ mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Mwaũra. Mwaũra nake tũmwĩtaga engineer Mwaũra.
wa kiama kia UDA akahota gukorwo atigirira ati inyuothe ni mwiganira ni mwaheo muthenya wa gugathie nominations ni mwaheo mweke wa gwika campaign na ithurano cianyu ni mwerwo murugamirire uria kwagirire na result ni ciarutwo uria kwagirire na aria mataiganiire ni maheagwo mweke ya guthikiririo no ngirora ungithiurumirire uria thirikari ino irathondekwo na uria guthie githondekagwo ri ni ugukora andu acio magithie na mbere na kuheo mieke ya kuingira thirikari-ini iyo na gutema itemi. It is a democratic party. Even now, we expect that democracy to continue. Tondu guo niguo kiama gigukorwo gikienda gutwarithia maundu makio na mbere. Na tondu ni twereire Ruto yake ni 10 ndangienda kuambiriria kumezwo ni andu guku gatagati-ini. So even now we expect maundu macio no megukorwo makihanika na democracy ni kuhanika na utongoria no tungata uria wagiriire ni gukorwo kionania. We tayari guthie nominations iria cigwetanwo tondu ndigucia ni mekuheana tigiti direct ukirora na uria manekana hau kabere. Thengiu muno uyu ni Pastor Gatiba wa Gitau kuma Gitwega tondu South ni arakugeithia na arakwira muno mutungatiri maundu ma siasa ni mendaga mahoya. Ndathe urathomire kihindeo ona utuka ndurenda gucokiana na hau hindi ya siasa undu mwe ndirathomire no nginya utwarane na Ngai na ningi ni ndirathomire atiriri muingi uria twitaga Wanjiku ni mundu mugi muno taru atwiraga thikiriria ground ugo iguaga magikwira weka mauaragia kou lakini kwa ground vitu ni tofau maracaguranire uria monire kwagiriire no uria matuire itua na muingi onakorwo ni kuri anini ao makoragwo no hingari ni ukwiraga things as they are ugakwira niguo turenda na guku niguo turathie tariu onakorwo William Ruto ari na coalition akorwo ekiama kingi eoika na atongoria aria maramumaga thutha makorwo mari kiama kingi mareika tondu ni mamwiriire they promise they deliver ugu uraigua makiuga hau ati ni moe ni mekunyita mbaru na ni mekuhe giturwa matiroiga macokete na thutha ugu meranira no guo mageka na no guo makahingia uria waiguire muingi woiga twahe mutongoria uria uma kuo miaka 10 thutha uyu ni munini wake miaka 10 ugu niguo marekire niguo mararikiririe gwika ugu ni ndiramenyire muingi ni andu oge muno na ni andu moe kurora guthima umuthi ona kurora miaka iri egoka na ni makinyaga handu andu itu ni matigire bara cia hui makamenya atiriri nduratuigua we uka no heana ngano uhoro wa kuganiriria kugiria warie micemanio-ini ni ndironire maturity ni ndironire iria tungikiuga political maturity andu-ini aitu ni maratigire uhoro wa hui we wakorwo ni uguka kuheana ndeto ciaku magikwendaga na mategukwenda ni makuheaga mweke ona ningiri ni marahota kumenya na gukurana mundu ungimateithia no tangimateithia tariu ri ni njui kwi maundu tutangigiriria gucoka kuhanika mundu thi othe ni ui ati ni gukugia na ithenya thiini wa Kandara constituency ni uriona andu mariukaga makauga mama witu tweragwo ni agurite mugunda githaka-ini kiho na ni kurima tutarimite hegwa cucu twaceraga ngaha guku Kandara ona ithu turia guku ona kuri angi mokaga hindi yo makagura migunda makambiriria gwaka ni ndirambiriirie ona guceria andu na kuhe andu kirugo matura mau no andu ni mamenyaga ti muturi wa guku ungimuria kuma muruka guthie Gaicanjiru eguthie na ndagika cigana ungimuria ndiri-ini ni handangitaukirwo na muingi ni ukoragwo we very keen kumenya mundu mukurite nake te waithire tutoire nake guku aumaga haria Gatumbu akaringa rũĩ rwa Makindi agoka Githei kia Muiru kana kiria kia haria ha Muthama kwambata uguo hasibu twathiaga Kiranga wandikirwo cindano cia gutiriria ukaima Githunguri dispensary ugathia guthecerwo thibitari ya Kandara iria tukwenda nenehe na eriki uria kwagiriire andu itu arwaru aitu matigage kuthie Thika makanyururagio kwirwo ni amuranga gucokithio kana kumaga Kandara magathie Maragwa na ni kuraihu muno nao ni mahotaga gukorwo magikurana maundu macio ucio nundu ndiramenyire ati muikia wa kura ucio witaga Wanjiku ni mundu mugi asante thengio no watuikira muteti biyo we mwalimu Kimiti wa Mureu arajira geithia waithira HSC salamika sana na she deserves that seat. I thank God. Ken Baria no wakuria girigiri aroiga ngugeithia ndagithika na arauga kirimono kio gitacenjagia meciria priority ciaku ungigathurwo ni iriku water first water nikio ngurutithania wira wega muno ndauga mai niki tondu ni njui ni tumagite ni tukwenda kurima ng'ombe twina iganda nyingi muno cia iria
ciĩ gwitũ andũ ũrona mũndũ nĩ arecokanĩrĩria nĩ athondeka kĩganda gĩa gũcina iria twĩna arĩmi aingĩ mũno mena ng'ombe na nĩ maragiĩka mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ twagĩa maĩ twĩthambe tũthere ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno water will go to irrigation. I have always wished atĩ nĩ ngahota kũrehera andũ aitũ maĩ ma kũrĩma twagĩa na maĩ ma kũrĩma ithuĩ tũtirĩ andũ a kũheo irio twagĩa na maĩ ma kũrĩma tũrĩ andũ erutĩri wĩra twagĩa na maĩ ma kũrĩma twĩ gũkuhĩ na mataũni manene ta Thĩka ona kuma Kandara gũka Nyairobi nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. My second priority will be tũbarabara tũrĩa tũngĩ tũtigĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Alice ngĩteithania na ma MCA marĩa marĩ kuo na nĩ tũrathurĩirwo MCA is very strong and we are going to work together na ngũmerĩra nĩ tũkũrutithania wĩra nao tũnyitanĩire tũnyitane nĩgetha tondũ tũratungatĩra mũingĩ ũmwe ũrĩa Ruto araririkana kaingĩ president witũ gũtwĩra nĩwe our boss tondũ tũratungatĩra mũndũ ũmwe ũcio gwĩtwo Wanjiku tũkarĩkanĩra kabara karĩa nĩ ka mahiga ndĩna tũbeca twa nginya haha na niĩ ngũka na twa nginya haha tũteithĩrĩrie indo citũ cia ũrĩmi cihote kuma kũrĩa twambatie na gũkũ inyuĩ tondũ nĩ mwakire manyũmba kwanyu mũkĩiyũria rĩ na ithuĩ tũke tũmũsupplyage irio ũguo ũhoro wĩgiĩ maĩ twathondeka maĩ tucoke tuthondeke ũhoro wĩgiĩ mabarabara maũndũ macio nĩ megũtũteithia mũno no ndingĩka maũndũ mau ndigĩte gĩthomo na thutha na njokerie MP witũ ngatho mũno tondũ akorwo harĩ kĩndũ ekĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ nyonete macukuru Alice arambagĩrĩria from the scratch hatirarĩ buying land and putting up a school gathukuru agakora gatũrĩte gathinĩkĩrĩirio rungu agathukuru kangĩ akahota gũkagũrĩra mũgũnda no ngĩiguaga atĩ mũno nĩ kũhaka rangi mabati makũrũ matũrĩku aca hau waigua ndagweta kũgũra mũgũnda gwaka thukuru hau hakĩrĩ rangi kweri na gwakorwo nĩ kũhakagwo rĩ no wega tondũ rĩrĩ facelifting rĩ is also important ndũngĩgĩtũra ndũngĩtũra kama ũgeragĩra gathukuru-inĩ ka mabati ma brown na matigũthũka magĩthũkĩte nĩ ũramenya gathukuru kau no korwo karabatara dirisha na mĩrango na hihi ka floor no tũbeca tũrĩa twa mabati handũ ha gwĩkĩra mabati rĩ no ũhake karangi na nĩ harĩa ngwĩrire andũ aitũ matuĩkage patient na makaroraga the positive side kaingĩ nĩ tũhũraga atongoria itũ nĩ kwaga kũrora the positive side gwaka cukuru from the scratch na twahota kwambararia ngathĩ citũ cia gĩthomo tũgĩkĩra iganda ta icio tũrauga tukiaria ũhoro wa gũkorwo tũkuhĩrĩirie Nyairobi tukiaria ũhoro wa kũrehe scholarship tukiaria ũhoro wa gũsupply indo iria ingĩ ciothe tukoragwo na nĩ tũrahota gũsupply andũ athomu kũmaikia mawĩra-inĩ mega na mabata andũ marahota gũtwĩkĩra ma research tondũ surely Kamau ona ithuĩ tũngĩkinyĩtio haha nĩkĩ tiga gĩthomo ona Mheshimiwa Alice na nĩ wonaga nĩ wakiri wĩ gatũ angĩkinyĩtio hau nĩkĩ tiga nĩ gĩthomo ona mũthuri mũrata witũ Professor Njũgũna Ndung'u angĩkinyĩtio nĩkĩ hau tiga nĩ gĩthomo itũra rĩtingĩkũra rĩtarĩ na gĩthomo kwĩna minister kuma Kandara mbeca na tũrĩaririkane ona ndikuonete ũguo nĩ tũraina tũrĩaririkane Kandara yaruta 2 ministers nĩ mahatha tũraciarĩirwo mahatha na ithuĩ nĩ twetereire mũno mwetereri ithuĩ ndĩgu arĩaga ya mũgwati aria wega mũraciarĩirwo mahatha ũhoro wa gũtirithania na gĩthomo na ciana iria ciothe ingĩkorwo ira benefitaga ndaigua ũguo kũndũ kũmwe gũkauma andũ mahatha na ithuĩ nĩ wamenya nĩ twaigua heho mũno thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ twakĩigua heho mũmbunge witũ agĩkorwo arũmĩrĩire mũtaratara wake mũno nĩ kũroneka ta twĩka heho-inĩ kidogo rĩu nĩ ithuĩ tũraciarire mahatha nĩ ũndũ wa wetereri nĩ guaga ũrĩa wĩragwo atĩ ahĩkire agĩka atĩ mbere ithuĩ tũretereire Ngai aroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire and we are going to deliver na ngũkwĩraga ciothe mahotete gũkinyio hau nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo no tũkwenda mũciari ũcio akorwo ũrĩa ũkũrĩma arĩme ahote gũtwara thoko na tũthiĩ tũgeka benchmarking mathukuru ma constituencies marĩa mareka wega mũno tũkonia ciana mĩthomere ĩngĩ na mĩikarĩre ĩngĩ na tũhote kũhũrana na mathĩna ma ũndũ ta andũ thĩna wa ingĩ harĩ kwĩ tũũndũ tũngĩ tũingĩ tũkaga kũu gatagatĩ-inĩ ta tũu wiguaga rĩu ta twa ici ona horo wĩgiĩ ũnyui wa njohi no andũ magĩa na gĩthomo rĩ nĩ mahotaga gũthiĩ meheretie maũndũ macio mothe koguo tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothe tũmathĩna tũu tũngĩ rĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ tũbolete into gĩtũmi kĩa ngũrora ũrĩa ũguo ndĩrakũrora nĩgetha njigue ũrĩa ũroiga itakũrora ndingĩkate nĩkĩo ona ndoraga mũgeni aingĩ nĩ manjĩra atĩ ndĩramarora mũno no rĩu rĩ ndaka ũkũrora rĩ ndigũkorwo ngenyi ũkuona ta itarakũhe attention ndagĩtarĩ Paul Kevicho aranjĩra
wish wethera mutherane ya HSC all the best. Thank you. Na ndukaigwa we guilty no ndo wa kuma ku uroimire uraingira UDA. Ona no ku andu othe makiumite no kuri ariri ona ciana iria ithomithagi ithomaga-ri nionaga ni gukorwo na namba emwe namba ithano ona muhunjia uria tuhunjagiria kanithari ni aturagio Sunday no ukuhonoka na twari okuo tondu ni aramenya kuri wiriraga umuthi kuri uiguaga kiugo rucio kuri andu matengeraga na kuri andu mokaga megucitie no the no aitu no ukundira atia no horo wa riri ndigwa gukirwo thiini wa siasa Johnny come late hatire lateness hau tondu wa mbere I have done the right thing at the right time. Ndirorire itana kuria ndirorire mwaki-ini itana rio nginya kaguru ka muthia kau ndirokire hongoketie kau kenyu kau ndirahonokirie noko ngukinyia gwitu na noko gekuhonokia andu aitu na nyamukiritwo na ngwamukirwo kiama-ini kiu na ni ndiraigua mundu gwitwo President William Ruto ni araikara akiugaga mahinda maundu moteti na njatu ni mathirire andu aria othe manjikeirie kura na aria manyitite mbaru miena iri ingi othe riu ni akwa ngutungatira kindu kimwe mwana wa irigithathi na wa kihinganda tawe ngwiciria moikara thi kuheo igai gutirego gaka gokire muico ni kariganire ni gathi gagethukumire kweli si kweli ciothe no ciana cia muci ucio na ikugairwo undu ucio na ndina matunyitanire nginya na atongoria aria angi othe methini wa kaunti ya Murang'a ndiagomanire na senator witu gwitwo Nyutu twira senator ni Nyutu ni Nyutu senator ni Nyutu ni tukuhota gutirithia maundu mothi wa na mbere na kuheo kirira ni aria angi marikuo muthuri ta uyu gwitwo Muriu uroire constituency ya Gatanga and we have very high hopes onake ni mundu muthomu muno utaukirwo muno ni maundu ma githomo tugikuria githomo mwena ucio ndaikaranga ndeciria ni ngwenda constituency itu nyoroke wega ngathi gukora njamba njithite ria gwitwo Ndindi Nyoro ngaroro ria nawe koretwo igikuria maundu ma githomo na uthondeka macukuru kuria constituency yake mundu faiteire thirikari ino muno na ndina mwihoko na kirigiriro ati kamite ikibango thiini wa bunge onake ni kuheo handu hega na handu haritu magigwitikia atia magigia na confidence nawe atia maririkana kuri orari ni manjui ona hindi iyo yothe no twaragia nao na ni moyo ndukamagarũrũka to wakigarũrũka ya uroiga ati wari hakuhe nginya kaguru they retired, that system retired and their party retired. They also know that is a God case. Iyo ni ngari we na ku garaci igituro utwina ngari iria ci barabara tukiumagara na ni moyo am a principled person na ni moyo ni gutungatira na ni moyo ni ndameraga moritu maria mena kou na digi na mitabiro iria ngiagirie mundu wothe akorwo akimamwena ndo riu guti undu muritu tokiuria mundu owiciuria tondu nene giko hakuruta wira wi namba hagwithirania maundu wi namba ona wira uyu ngiwona ri ni njui wewe andu aria moigaga na mageka na tutari na umagarania nao twinao tondu ni ugukiona no ngwikorwo na my sister ngarana yako ya kuma kure mwena wa Marago gwitwo Ithera wa Maua tukiroraga uria gwake gwathondekirwo tubarabara ona ithuĩ gwitu tukorwo tugithondeka na njira oteo good riu ri nikurikia turarikiriria nigetha githinji oke na Wanjiku mari horo wa andu akuru rucio ni muthenya wa andu akuru thi yothe nionie ni marecirio muno ni thirikari ino matikage makirita tukamenyaga they are not tired ni waria muno horo wa githomo na wagweta aria angi githomo kiao igia kuhika na atia yakwa nie mwene ta muthomi ni na ni ri thomeire Guthuru primary na ngacoka ngathie secondary school iyo hau Githunguri girls na ngathomera miaka ngiri Gatanga girls na ngoima hau ngathie nyongereire githomo kio memerekia ni thomeire kuria Kenya Institute of Mass Communication ni thomeire horo wigi utungata wa muingi kuria Daystar University ni thomeire degree yakwa ya keri guku University of Nairobi ohoro-ini wigi umemerekia na ohoro wigi communication ugo dina degree igiri ngiari horo wa githomo na nituteithanitie muno na Alice even before thukuru waigwa ndagweta igwitwo Guthuru primary school ndathianga muririra ngamwira andu aria mathomeire ku ni marenda gucoka kuo tweke ABCD agoka gatwoera a whole block
akame-renovate, akamithondeka na akamirũgamia. So ngiari horo wa githomo, gũgĩcama na gũkĩigua niĩ mwene na kũmenya cama wakio na kũmenya nĩkĩheaga mũndũ exposure na gũcoka na thutha. Ona ciana iria Kamau ndĩnacio ndĩratirĩrĩra nginya ũmũthĩ ũyũ irathia ikĩrĩmagĩrĩrwo nĩ school fees, tũrĩ onacio nginya ũmũthĩ ũyũ. No ingĩcitamburukia haha no wone it's quite a number. Nĩ ndambũrĩte mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na njuge nĩ tũkwambatĩria githomo gitu nĩ tũgũthiĩ tũkĩambatĩrĩtie to the levels iria irĩ ho. Na nĩ wakĩona no ndĩkĩhoyaga kĩrĩra kũrĩ minister witũ na nĩ tũkũria mbunge makĩmũhĩtũkie ona ihenya, tũmũrie mamũhĩtũkie ona ihenya, tondũ ithuĩ mwenda kũmenya view mũrutĩre wake wa wĩra arĩa mangĩkorwo matoĩ. Ũkai gwitũ constituency tũmuonie record yake ni record tũgũtĩa mũno. Wa mũico Waithĩra Mũithĩrania HSC nĩ ũteithio ũrĩkũ hiũ ũngĩbatara kuma kũrĩ ithuĩ kana kuma kũrĩ andũ a Kandara ihinda-inĩ rĩrĩ? Ndaririkana atĩ ũrarĩ o gĩthurano gĩa county na rĩu nĩ woka gĩthurano gĩa Kandara. Hihi harĩ ũteithio kana ũngĩenda ta kĩndige gũkugĩra? Ingĩenda tũikare twĩna wendo ũrĩa tũtũire naguo na njuge manyamũkĩre o ũguo manyamũkĩrĩte ta mwana wao, na tuthio na mbere na gũkũngũĩra gũkorwo muhete horo na ngaigua, munjitĩte na ngoka, munjũrĩtie na ngaigua na ngacokia ihoya rĩanyu. Tuthio na mbere na gũtwarana ta arata. We walk together na tumere matikareke kurehwo siasa cia ngui, matikareke kurehwo siasa cia propaganda. Ndĩmũreheire ũtungata wakwa mwega ũrĩa mũĩ matuko marĩa mothe mũĩ rĩrĩa rĩothe mũiguĩte ngĩmemerekia gũkũ guothe kwa Inoro. Mũtikareke andũ mekũhaka arĩa angĩ ndoro na mũragie andũ ciũria iria ciagĩrĩire. Na toka mau nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ ũka nginya andũ akuma na nja na kũrĩa kũngĩ. Andũ nĩ marore andũ arĩa mangĩmateithia na mangĩhota gũtirithia maendeleo marĩa marĩ kuo marĩa marambĩrĩirio na marĩa mangĩrahutirio mĩaka ĩno ĩtano nigetha tũhote gũikara thĩ tũcire kĩmwe. Ngũmoria twendane na tũtwarane thabarĩ ĩno hamwe, na igũrũ rĩa ũguo metĩkĩre tu mweke ũcio mendaga kũhe wa kũmatungatĩra mareke mweke ũcio gakinya no gakinyanĩra no ũndũ ũcio gakinyanĩra na niĩ nĩ ngamatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire and I will maintain the profile ya constituency ya Kandara level ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndĩna mangiuga ũguo rĩ nĩ ũkuona ũtĩĩku ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtĩĩte atumia. Ũngĩrona nĩ ũrona nginya secretary general wakĩo mũndũ gwĩtwo Veronica ũrĩa rĩu nĩ ũronire nĩ aragĩtuĩkire nominated senator. Nĩ agũtũhe democracy ĩrĩa akoretwo akĩheana. Nĩ ũrona nĩ ahetwo mweke wa gũtungatĩra hau mũtumia. Ndwanaigua secretary general ũngĩ wa kĩama kĩngĩ gĩoteti ahetwo mũtumia. Ũcio ahetwo na atirithia kĩama kĩu na akĩnyitĩrĩra na arũma nakĩo kĩahũrwo na igũrũ na ahota gũkorwo akĩrũmĩtie. Ndĩna enough good sisters to work with na ndĩ macokerie ngatho mũno nĩ itemi rĩrĩa matemete rĩa kũ break through utongoria wa atumia ũgatuĩka wa gũtĩĩka. Thank you Waithĩra. I wish you all the best. Thank you very much. Okay. I'm ready to walk. I'm ready to move. Asante sana. Thank you. Reke tukinye hundu wa mathaa na ũgĩke kambĩini njega na Ngai akũhe ũhotani. Ngai atũtongorie na tũkinyanĩrie na njokie ngatho rĩngĩ ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta rĩrĩa rĩngĩ mũgũgĩkorwo na maũndũ mũkwenda to review. I'm a call away. Yes. Thank you so much nĩ ũndũ wa aikari a bũrũri ũyũ witũ gũcagũra thirikari na tũrĩkanire tũthiĩ na mbere na gũtembea nayo. No irikanage kũmera nĩ Waithĩra Mũithĩrania wa UDA na form ni bottom up. Tunyitĩrĩre our hustler mwenzangu na turirikane rĩrĩ kũhe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩga gũtigwo nĩ mũrũ wa nyina na ngĩigua kiuga rĩu rĩ ũcio nowe mũrũ wa nyina ũrĩa ũratigarĩte. Tũmũmĩrĩrie na tũmwĩre Ngai ena hinya na nĩ ekũmũhe hinya ahote gũtungatĩra family yao, kũrũgama nayo, kũrũgama na arĩa othe maratigwo na twĩ hamwe mũno. Aya thengio mũno. Reke tũkinye ndereti hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji ũkai mwena wa Njiko wa andũ akũrũ mũtũhe cia andũ akũrũ amu rũciũ nĩ mũthenya wa andũ akũrũ na Sunday mũkandirikania ndĩmũthakĩre rwĩmbo rugaga mũndũ akũrũ ũrĩa gũthiana na mbere. Njĩtagwo Kamau akang'ethe kĩndũ thũire no mehe
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha Super Highway uraigiro kilomita 2 brot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa shiringi girigana ria 80 cash kana girigana meri na installment na no urute deposit ya shiringi 50 issue ige urehe kahora kahora. Dore thimu 0701 828282. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time. How she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky. Twists that get better every day, just like you. Inoro FM nitukuhariirie kesha nene muno ya kuhinga mweri uyu wa kenda na kunyita ugeni mweri mweru wa 10 ni Jumaa tariki 30 mweri uyu wa kenda kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM na View Sasa na share thaa 5 cia utuku tukorwo twi live thiini wa Inoro TV. Kigosho gigatongorio ni njorua cia kigosho Pastor Dan M and the band, Pastor Degwa Bull and the band, Karaoke Karis, Shirowa GP, iwe muruku Apostle Job Ayubu Amodo Murathime, JM Mwagina Stella Mengele, tugatuona regua moyo ni ndungata cia Ngai Reverend Dr. Karemi Moboi na Bishop Joseph Nene wa Evangelical One Faith Church. Nitukaheo mix ya kigosho ni DJ Josh. Mutafania wa igongona riri ni ngatha ya Gatanga wa Jiko wa Gitonga. Ndukana tire. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. The acquitted suspect Karen Erani cheat. I confirmed this morning. Namaya Mako. Jomo Nera be through some things that I understand Niriko. He's not himself on a daily forecast. Jera ni kera be through. Ndehere ndagitari ucio. Riki atia nake. Tio njuria ciuria ni wiki ora ndauga. Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithio ni mwarikia kwari cigie uhoro wa uteti muthenya wa gatano muri na kama wa kangethe muthe mwana wa ithirania na mwari maundu maingi muno megie uhoro wa kiuteti na riu ni gwera turore maundu mangi umuthi ari muthenya wa Friday na Friday kaige gondo igete ni ndu wa gukungwira maundu maria makoro magituhutia kuria micini itu na muthi ni turore uhoro wa akuru aitu wirika kuria cucu wanyu
mundu mukuru wa itura wiriga guthi kumucerera ri muthi tuko tukiuranie tondu muthenya wa rucio thi yothe ni gakwe kungwira muthenya wa akuru aitu kwa muthenya tumenyerere kana tukoro tukirongoreria uhoro cio wa gukungwira na kumenyerera akuru aitu mundu ngihota kuhigirira uhoro-ini ucio ni mundu gitwa Joyce Wanjiku ona ndige mamwe kuria mwena wa Muiga taciko wa andu aria akuru tuko tukirora maundu maria njira iria tungeta guteithiriria akuru acio itu guikara wegega makiria na tondu akiri ku thini wa studio ngenda kwaranira thina baito SMS ni 2288 na nyabende munyite ugeni kuhana atia gutina uru ihoro waku ni mwega muno na thingi ni kunjita no kahoma kanini ndinako kahoma gatia kumakinige guthira kama kikongo igwa gigabagamba ri kahoma kanini nige guthira kwira gwa tiriri ni homa ni ga condition ni gathiraga. It is true otherwise nyiri ni kwega na andu akuru ni ega othu ni iran turalucirio mwe witu tulicite tatu this week koguo hari na kaundu kau karagithumbura hanini uriona kieha ndiriona kieha ni ndu kweherero ni andu akwa no ngakiuga riu ihinda ria nirikinyite ni marakinyite 70 mundu agikira bashishi akinyagia 96 koguo ngauga Ngai ni mwega ni at least ni araheire time yako matungata na ni uhota gwikarania nao matuko-ini mao makiria ma muthia no gacoka kona meciria mao uigwa makiuga atia njigua indu ingi kuru ni macokagire Ngai ngatho ni uko makurite no amwe ni mathethukaga ukaigwa no uthethuka riu tocio rathire ira ri aturaga njira ni muthethuku no ni andu makenete muno ni gukorwo ni marecirio na of course ni turakigua thirikari no njeru dispensation ni rameciria muno ni andu akuru ni andu very interesting na ogikara na no understand na ucoke wiurie Ngai akuhe kahinda kau nawe gwikuretawo tondu ni andu wega ni andu akeni na matihana ciana maticokaga ciana ni gukura karwario kau kamwario kau ati andu akuru mana ciana ri ti ciana ni gukura makuraga mekete maundu maingi muno makarima makagia ciana maika maundu maingi koguo ndacokaga mwana tiga koru ena ndwari kana murimu witagwo Alzheimer's uyu wa meciria ri ukona ni arigana ni maundu ri hau no tungiuga makorona thina mugikarania nao ri niki githumburaga andu akuru muno angikota ri murwaru handu angikota murwaru ni gutuka lonely ihoru ndari na mundu akwaria nake no ko ni mwathi kumucerera mumucerera ndagika 3 mugathie riu kona ndahata kuma nyumba kana na ukorwo ni akuma nyumba ni loneliness muno tweherie mirimu loneliness ni njuru muno ningi na kuhamamu ino no ciana macio ni mathina mangi makorwo gutunyo indo ni ciana ciao no kutuka lonely ni gwenda kwira andu especially rucio tondu ni International Day for Older Persons Day itago United Nations International Day for Older Persons ni muthenya umwe ingenda kwira andu mundu agerie gwiciria ni agakura we ugigakinya handu wecirio rucio wa mukuru ri bicirio horo waku kana ni ugakura niguo we understand condition ira dole kurumathiega kwaja loneliness ni gukora mutumia mukuru kana muthuri mukuru aturaga nyumba wika ena andu awira ni andikirwo andu awira no gutiri ndungi angika tiga gwikara hau angethetie no of course ndwari mirimu ikiri okuo na aging is not a disease yukaga na mirimu gukora ni gukana mirimu gukwa diabetes gukana hypertension arthritis ni ndrakora ona no ndrakwa ngaigwa karu ruo once in a while no ni gwenda kuga andu akuru magiri ni kuheo wendo na kuheo gitio na guthikiririo na kaingĩ aciari mamakaga muno nĩ ũndũ wa ciana ciao tarĩ ikorwo ciana ciao itakinyanĩirie matanya mao kona mũciari ũcio arĩ ona guoya na gũtinda akĩmaka aciari mamakaga nĩ ciana na muno mamakaga kwenja nĩ tweherie substance abuse tukureria substance abuse makatunya aciari indo no muno ni aciari maigugira ciana tha muno tondu mwana ndakinyanirie maundu ni agerire kumuthomithia mwana ni agire guthoma riu na muciari ucio akorwo kumucie wika na mwana ucio ndaramutungata ndaramutio aramuteithia naguo tiga kwenda kuoya indo ciao tami maheagwo mbeca cia andu akuru amwe na nigwenda kuga kaundu kamwe na nigwenda thirikari ejigwe kuma 2018 May nigu andu akuru mandikirwo ria mwisho kuheo mbeca na andu akuru tihiga uti mundu igiririo ihiga koguo ri nigwenda kuria thirikari yongerere andu aria makurite makinye miaka 70 na andu aria moyaga mbeca cia andu akuru matunya andu akuru mbeca inywe
mukamatunya mbeca ciao iria maraheo ni thirikari riu hau ni ndungiri ukona mundu ni agire guthoma ni agire kwikira maundu kiria arona ri no atunyire muciari indo na kamutunya ginya mbeca cia icio cia kuru magithie kugira ukona mundu ni athie kwikira kiara ukaigwa mwana ni uga ni ngukunekira kana tuthimu ukaigwa mundu ni muciari ni atumirwo mbeca thimu-ini ukamwe ni Safaricom akana ni message turia turu na mbeca cia tumu na coco ni aigua kagamba ka message ka mbia ni aigua kagamba ukamuhenia tika mbeca tika M-Pesa ni ga kindu kingi riu koguo ni gwenda kuga ati andu akuru nini ndimendete na nigwenda kwira andu akuru mendwo na no tugakura ithuothe tariu ri he mundu rarigwo ndiwira goku Nairobi ndiwira kuna na wambe twire atiri mundu mukuru ni ta miaka igana ungera kumenya ru mundu ni kirathi ni getha akinya kirathi kia elderly persons kana andu akuru ri ni turari horo miaka igana thini wa thirikari ya Kenya ri ni kuma 65 years kuma miaka 65 no kurigana na Purity Health Care Foundation tutigeta gukinyira otheri tuga kuma 70 and above na tugaga troyaga andu akuru na nigwenda kwa tutire muci wa andu akuru tuthiaga micini kwa andu akuru kuria mari tuthia muci uyu tugathi uguo tuko tutire muci wa andu akuru na tuyaga 70 and above na kueni kugati niguthi gucerera ginya ucio wina indo no tari tukamahe wendo ucio ugu niguo twikaga na tukamateithia na kiria twikire nakio wahe mutu uri onge he cukari tukamatwarira na njira nene muno ya kuonia andu awenda tondu amwe makire na indo amwe na mbeca distimuteithia ni njira iri kungiteithia mundu nacio ni tuindo turi kungicoka uthina tu kwa mutumia ucio ngiringi kwa ndarathimitwo kana gutire na uhoti munene wa kimbeca ucio utari na thina wa kimbeca ri ta mugutwarire o kafurugo kega ni ui gutire kindu kega ta kuthii kucera kwa mundu mukuru na kindu ono ucio utari na mbeca wina mbia nyingi mutwarire kibiriti ni akuririkana haria umite ekana kanini ithuothe onagwe na gas ono kwena gas mugure kibiriti mutwarire kafurugo kega ka mutu kashukari shube na dukarigana no shube muno shube na kibiriti ne kuri handu ndathite kugura indo twathite na karugo former deputy governor wa Nyeri tugithi dukaini kugura twarira andu akuru indo twathire supermarket tugikora gutire shube orojo no amakirie muno kogo shube ni kindu kia fata muno ko kafurugo kega kena mutu shukari ona ithu ni tumatwaragira ni tuteithagio muno ni andu magaturehera bill cia mitu magaturehera gunia cia shukari tugathima tukatwarira andu akuru ko kafurugo kega na o mundu wothe mukuru ena indo kana tari kafurugo kena na ndugatidio kimutwa mutu wa shabashi mutwarire kamutu tumitu twiri twa ngima kana ugetheithie bebe na nituthiagirwo bebe ni tupatanaga na andu matuthiagira bebe every 2 weeks na twathimira andu akutoka matwarira he kaundu ndaiguire andu makinjira ati cucu wa waku ari kana guka waku ari mathi nyumba yake makorire mbeca nyingi muno ihatiritwo mikire-ini ya kiria no araikaraga oru na ndarehataga ona ngiroririo kaba arege gutumana gathufu anywe ni mu mataraga atio na mbeca icio mena cio ni cia kumateithia guikara wega gati cia guiga ni tumeraga tari ndimaheaga ginya mikwanjo ukona ndahe mundu mukuru mukwanjo na ngamwira mukwanjo ucio ndina kuhe wa kanitha ndakwe uhuthagira every day seriously ucoka guthi kumukora gwake ena kamuti wamuria akaga na gaguthi kiro mukwanjo wiko kawe he ndio hithete handu ngamuria ukahuthira wakwa nigo kugure wewe ni ota koma kidogo nigetha itondu ni muraraniria nao na ni wira ndi makomaga tondu wari ndakwe wina mukwanjo wina mbeca icio hithete na kuu ugacihuthira wakwa kana nona rucia nacio ciathire gutonga na indo cia cue ningiri angigakinya kuhithia indo icio niguo acokia kwiri we urariku wagire gukorwo ukimenya ati we ukera mutumia waku igira kwa mami urorera mami ikaraga urorera mami akomaga umenye urore nyumba uri ikaraga niguo ukamenya niki kiri hau no mugathinga mianya ndui kana mutumia ucio kana muthuri ucio ri ni thiegera kiruka tondu aingine maremagwo kuma riu ri ni njenda kwira andu make sure ni muingira mucicio wa mundu ucio mukuru murore mundu ucio uri araikara kuria kwanje kuria komaga ni kindu kia fata muno ni thia nyigite marumu mandu akuru thia nyigite bedroom na matige nyikata riu ndakora tumirengete hau gaciruta nja tukanika tariu urahurukire irari ucio ndirathiaga gwake Sundays ni njiraga guthii na my brother amakire muno my brother the walking forest the only walking forest ataga mutitu yajiraga he's the only walking forest twathii kwi mutumia ucio ri ni orire my brother ajuri ukai nikumaka ni irumi
ina wale metanaga iria ndito ire ithuri hatu twetanire ciugo nimepatha ka haya kai riu niguo ndakimwire ugo niguo andu akuru mendaga guikara ikara nao thaka nao mahe attention iyo ni very very key na ni njugaga we Njoroge ni njui ni wendete guthikiririo no wende guthikiririo ni ciko na guthikiriria tu muthikiriria rekia kuhe ngano cia mau ndare kwa muthoni wa Mirugi mutumia Mathenge wa Mirugi ndakwira mutumia ucio aheirire ngano ndaikaria kuma thameri ndimuthikiririe tu akinjuria ati unfortunately ajuririe akinjira the fethi aturako ngimira eduthia rora akinjira eduthia rora ngimenia rora ya the fethi atuga nidamya ni Queen Elizabeth the following day Queen agikua no na ndamuhe attention ni ndathikirie ginya uria mari urata ni okite ni moyaine no kumuthikiriria mutumia ucio ukiuma hau wa mutiga mukenu muno akionaga kana atai kuona wa mutiga mukenu muno ni ndiageri kwiyuria ni uria tukastometwo kuona andu akuru tari sumbua tukona andu akuru tari gututhumbura matuthumburaga no kwenda tumakorwo makenda ona tingiti besha marenda tu guikaranio nao ni gwiciria maita mare maigeri uigua mwana ni arathumbura riu ni ndu arajitira ati ni aratugia ni aratugia riu ni atukire murigo kuri ni gutire mundu mukuru murigo uigua mundu akire riu ukaigua mundu ni ahura thimu wajiko ni gonire inoro na riu ni ndina mundu mukuru na ni atukire murigo andu icio itumati muroraga ukamwira riu ngirora mundu ucio tari we wika waciri undu mutumia ucio kana muthuri ucio weheria cio angi mugwanja kana 10 utwe nowe wika tiga gutua mundu mukuru ni murimu andu mugana ni sumbua na tisubua andu akuru ni andu ega muno na ngicokera na gwikara gicokagira irangai agakuhe miaka iyo mingi teo tondu wetu asubua uguthie matigero hau ugukwetige cuguo hau mutigero hau ni ma stress macio rathi kwihe urehithia ma stress ati hihi ni urathumburwo ningi ni mutunyire migunda tariu kindu gitagwo inheritance abuse ikoragwo kugo na ni kindu kinene muno na ni ni muyugo ukoraga andu akuru igoti-ini kwaja Nyeri law courts ugakora mundu mukuru abatitio na kimatrisi gitanda-ini aruto thibitari athie kasaini mugunda niguo inheritance for what what is important muoyo wa coco kana mugunda uru kona nigo guthiaga riu ndekire uguo riria ndathi igoti-ini ngikora guti na elevators na niko hari na provision yarora kuga gutire na lift na clean lift ndathire ngiandikira judiciary ngimera mekile lift na magikira riu andu kuri matwa gwika atia kwambata flow igiri ikungikwo easier igoti rikorwo rikuria thi ria migunda na etagwatia succession kuri undu ungi ciana uguo uhoro wa ciana guthumbura ciariri kuri ciana cinjera na ciari ni maguri kuona makunda guthikiria macira ma ciana ciao no ginya mathi kuri igoti rirauga no ginya mathi so hena gathina especially aciari aingi ni marathumburo ni ciana ciao aria ire cinjera muno haya ciana iria aciari acoco yao thia kuona na gukayo thia kuona ri rimwe ni mariraga makirira ciana ciao muno ndanona aciari ingi muno makirira ndanaigua na ni mariraga muno na ningi mariraga ti umwe kana iri na ningi wonaga riu ni ukona ciana ni ciramatiga magakua marathika ciana ciao na ni njugaga kaundu kamwe na niguga on national TV ni nderaga ngai ni ugetikira ni aciari thike muciri wake ndakanathike riu kugurira mathire riu nona kiria giako ni kinyanire riu no nyende kwira ciana atiriri tungata ye ciari reke imukorwo ni nyimukuhurukia ciari yenyu na mukimahurukia tige gwikira tu t-shirt tu twikira tuka goodbye shoes goodbye books na hinde nduramuwi na mutinukagie ciana mutimatwara mucie muthiaga mugatwara we Njoroge uritwaraga o ciana ciaku o kwa mamu wanyu nuti kwa mutumia nigwenda kuga both aciari eri amwe na yeri ni magine uko magitungatwo na magaceragirwo ni ciana niguo ciana itiga guthie mathiko ndui thiko ici andu mathia mathiko na ndui mundu no wathie guthika ukona mundu ahingura kabuku arorage mbica kurora uno ucio rathikirwo uyu no turoka guthika na hindi mutumia uyu aturite hau wika no riria akua no anje gutengera tari kuri kundu kuingi muno ndanateithia andu kuri kumwendeirwo ndigathi mathiko na ndigiga ndiko coka guthie
nigithia ndairu ndigathie tondu ngari iria ciari kundu kuu na mutumia aikara nyumba ya tiri akurumaga nyumba ya tiri Elena Alzheimer's murimu wa meciria mundu mwenda civo ni wanjirire wanjikondo ke madiko ngania tondu ni kwaria uru tondu ngari iria ciri kuu Prado mirao area ya Kamau na macicio manene na tucuba twa mai macoke agenia na Nairobi matikuria kuu magathi kundu kungi riu ni ngwenda kuga andu ni matige kwamba muno gukumia mathiko ni twambe tutungate mundu ucio atanahuruka riria emwe endu hindi ari muwe muhage onoko na udungi andu akuru matienda gucenjia nguo na ni gukura na ti umwe kana iri ni ingi muno riu ni iguaga mundu akiate aiccio ni ndacenjagia nguo kinya ni aranunga kana ukaigua mundu ari okuwa na giko giake ni ngwenda kuga ati aikondirwo na mundu ucio ena giko ikaka undu thie umuteithie umuthondeke umuige wega na ni ngwenda gucokeria andu ingi muno ngatho miciri thiete ngakora tariu ndarai kwa mutumia ungi witagwo nyina Mashira ndathi ndakora mucucu wi muthaka muno mutumia ucio igitwo wega muno na memory yake ijega muno na tuirio hau ukigira nyumba ni go sanitize ukaigua kuri kundu thiaga na ngakena kundu kuingi muno no nginya kundu gutari na kindu ni guthii kwa kama wanjuguna handu hetagwo gikomo wakora mucucu uirie twana no mundu ucio na mutumia ucio na muthuri ucio maigitwo wega muno maikana na gikeno kingi muno hecigo agweta tutigirirwo ihiga no turakura na ndakirwo ndacokia magaca makwa na kuthutha muno ndaroria acucu itu mari andu wega in fact ni gutiri kundu ngikora tuirio twega ni ona ngigeria kuria irio iria rugitwo kundu kungi uthi urugirwo tu kamucere gatukanitio na marigo na waru ni cugwo kana mutumia ucio mukuru gutiri kindu gutiri bicio ngeta kuruga irio icio gutiri kana uthi uritirwo gatuma kaira akora ndina gatuma kari haha kana ngiro gatuma ukari ukigwa wega arafu ni atugi ni mendete kuheana ona ukira ria maricivaga uro riu kare mutumia etagwo Wathinde agenagia muno Wathinde ndithiaga mutwarira wanamuona ni ngutumagira bica ciake wahata kumuhe matumbi ajira tiri edu na matumbi kwa jiko indehera matumbi mana ngagikurukia matumbi ngamutwarira tamakana wa kumaheana riu ri ngakimwira ri ngukurehagera heane no akuheana koguo andu akuru ni andu aheani muno mari ona no he mundu kamutugone ni anengera ucio ungi ni anengera mundu ungi koguo ni andu atugi na ni andu wega na no nyende kwira andu mungirthoma kuma kuri andu akuru aria meho tha ici tuthigerie guthoma muno ni ukugia na ngoro njega ya kwenda andu na ni ngwenda kuga ndi mwendia andu muno ni ndi mundu wa andu na ni na muno ndirathomire ona muno na andu akuru kwenda andu akuru muno na ndirathoma kuringana na wanjira ni moragia ngania no atuire ngania ari oho kugwa ndu cio ni mendanite muno na wendo cio uri oho steady nginya nduragia your friend kuri ari riu theci ni turagia mundu kuri ari ni ndecirige horo wa mundu ndecirige horo wa ngania ngoya thimu ngahura tondu tiga kuga ni ukahura hindi wengi do it how na tutaga andu akuru function twametari ukona all the marorana kai wakurira niwe mukuru kurucio kawakurire atia ara ono urauga no reto rio ngimukuru ri ugo tumarehaga hamwe ri na oni makigega na kahinda gakuonana ucoke uririkane covid ni agiririe ndo akuru guthikanitha ndiko ni mamenyerire kwa guthikanitha riu kau bado harena gathina ko matithiaga muno ni undu akumenyera kihinda kiu no ni andu akenino ni andu very interesting ni Maria story me story okwe to story nyingi muno ukwiro hindi anga muyanga mekire hindi tariu hari mutumia murata wakwa na ni hostete to Muthoni Likimani ni andikite ibuku rithaka muno ibuku riu ungithoma ri agukuna ritra story ya ibuku riu riothe riu nithiaga ngaikara gwa nginya midnight tugaikara kihe story cia tene ciore nginya Tomboya akuire uguo kuri ari ni maririkana maundu maingi itagiririkana nie kuri maundu itagiririkana ndina 5 years no ni maririkanaga maundu maingi muno adokoro na taru rucio murenda gukungwira atia rucio ni muthenya wa thi wa andu aya riu akuru ni watutariria mathina maria mageragira ona no mari maundu makenagira ugo tigwethe kuriragwo kuria mamotete kurora andu wega rucio murenda gwika atia Rucio International Day for Older Persons Day ikoragwo October mweri 1 globally. Purity Elderly Care Foundation
ni kite functions kana party cia andu akuru 12 for 12 years tutura to celebrate for those 12 years ona hindi ya covid twekire kaundu kanini na Inoro. I remember ni twathire na mji wa Huruma ni tukugoyagira tukamarugira tukagosha tugakenanira makonana kira twina kio tukamahe irio cia gukua oko twina cio thaici tutire ni ndiretha irio tukamarugira turio twega na maita maria maingiri mangia kuingiha ri ni ndugaga ndori atari mahe taru niki mundu angikuhe kiandu acio akuru taru ucio hihi angigwa taru kuri mundu aguthikire igatiriri tondu ni mugathi kuona acio akuru na ni ndigeta gukaringe ndewira ri no nyende kunyitana nawe kana kunyitana na iwe kuhe mundu ucio mukuru kindu no mucere ni twetha ginya karati waru ndire ngukugirite niyo na ndi hariri ni kahoma gaka waru nyama ni tumadugagira ginya kanyama bosho kana kude thoroko ni tukarugaga stew kega muno boga nditugaga yes andu ni matwiraga matuhe nguo tuhe mahe andu akuru no ngauga andu akuru ri ni maregaga matiendete nguo na tikurega ndarega nguo matiendete riu no ndimahire kamurigiti ni makuoya ukona na onoya murigiti ucio no ariheana kana thia ukunja uige ndiro seriously ni gomekaga na ni ukona mutumia murata wa kwenda wa thindi furana ekiraga na ni ari mahangi guko thiange kira ngamwira ni kuharukia thimu hau kirima-ini kiu akena muno riu wa thindi furana ekiraga na ngo ndimwiraga ino ndamucamiririe nayo 2011 no yari nayo nyashenjege yes once in a while no wathi mukomukora muceno yari nayo kogo ni twethaga indo no muno indo cia kuria dry foods no cia rucio ri indo iria ri turora ne karati waru ka beef tumarugire makene ga stew kega nigo tuhe namba yaku nigetha mundu angibatara kwaranĩria nawe ni ekwaranĩria nawe he maundu mangi ndiracoka ngona makiyumiria taru mundu gutwamire no mani aranjira atiriri cucu wao munada kuri Facebook etagwo Mama Richard wa Norman no nginya magathi kuona cucu wao na cucu wa mahe story ranjira cucu witu ndake to story tutithiraga kugo wathi kuona cucu ndugathira ihenya ndugathi ningĩ tinde thimu-ini thaa ciothe na butire story muriri au ni handu hangi hathimu taru ingithie kuri andu akuru tiga ngorirwo ngamuri hore mbica makajira hura no ni ndigaga thimu ngamieheria ngaikara riu ndimathikiririe kugo twikaraga muciari ni agire kuhe attention thimu ici ciokire ni njega muno no ni cirathukia micii mingi muno na ni cirathukia muno andu aria lonely ukona riu ri mundu ni okire gucerera na ario thimu-ini no go chat uragire kumuthikiririe kumwira undu kona mundu ucio ndaragwiciria so hena gathina ga thimu na hena gathina ka kwaga gwiciria uria wagire ni guthi kuona muciari rire taru ucio wesubukia ri okone aceragirwo ri mundu rucio angika kaundu tuge mundu othe wina mundu mukuru handu cucu mukuru handu kana guka mukuru rucio mukire muthi mukone andu acio kuru uthi umutwarire ukanyamukare kanini ungihota kumutwarira no mwire umuthi ni muthenya wa andu akuru ndoka gucokeria Ngai ngatho ni undu waku ona kanitha tondu cucu ni aremirwo ni guka kanitha tutithomere kanitha kuo ini tutirutire ati mitha kana kanitha kana services handu ha gucikira kanitha-ini we go to our elders tutikare nao na tushiriki nao exactly na twaguthi hindi ria uraigwa ati mundu mukuru ni guthi ni gukwara ku ati mwathi kumurwaru tumwathi kumuhaka maguta ki ndithie hindi ciothe make it a habit ono jigwa ni kuri miaki ni kuri group says we sell sit ourselves ni kuri district kurigana kanitha mundu athomaga district ciori rimwe maga macemani kwa mundu mucita magoka tuge ni gwakwa ndi wa PCA moke gwakwa muci tugiuga atiriri district hindi ciothe ri tuthiaga ki kuri aria akuru na Chicago weekly ona ikundi citukorwo nacio ici chama ona indo a chama ri ugumathia chama no kono kuruta mbeca ri ona uri ni methe ka opportunity ga utuka andu akuru makauga umuthi tuguthi kuri andu akuru turarina ona anyu anake hari anake meho metagwo akazidonio haria muiga na one ndimatumaga mathi kuri andu akuru na makanguithia indo tugacerera andu akuru ona one macenjetie
anake aya a tauni ni macenjetie ni undu ndithiaga makona ura twikaraga na andu akuru ranga mera atiriri ndukahanyukie mundu ucio mukuru na mutikahanyukie reke njikare njikare na andu aya akuru na atiriri niki gitumaga kaingi acoco ni aigi gutiri na guka aingi hari kindu ni kioria kiega muno ni nguga kwi kindu gitagwa stigma na loneliness again athuri ri ni tuge mundu araturaga arutaga wira Nairobi ni aritaya ni acoka Mungetho nda kuigwara nacio angi andu itura matikioine athi Mungetho ri agucemania na imwana cia macohi kuu ida wikara gwake nyumba ciana nacio ri cika tariu ni ukuona andu aingi ri aria meruraya ri metaga manyina matitata maithe ri muthuri ucio ndagwituka lonely na inyuĩ mutiendete anga muno tondu riu rire watuka lonely handu wethe undu ngika ri ni gwikate ni gwicokera na ciana iticeragira thuri muno thia ukona muthuri ni atigira kaburu babake ni ngucokera muthuri ucio atigo atia na gutiri chama matiri athuri matiri ciama ici cikoro na atumia koguo ri matinyitanagira maundu maingi athuri na kanitha guilty tariu ni PCMF na PCMF ri ukona athuri magucemania muthenya ucio no matiri muthenya ungi maricemania no guilty ni gwika atia guilty ni gwikira gicemanagia koguo atumia niki na stigma ni kindu kingi okorwo we urari muru kuri family yaku mari anini ukorwo wa mahurijanagia kukimahuranagia kugugu kihoraga nyina umenya kaino ukorwo ino no ka stigmatized no kagia stigma urorage tari ni jui family ici na thuri maiga nona one particular man ena ciana 10 aturaga mahurithanagia aturaga mahuraga riu ciana cia cokire kuri nyina na neighbors cia cokire kuri nyina na itiragiria ithe riu muthenya ungi ndirathire ndagwete kimutaranagiriria inywe ndajaragiria ewe ni kiutarariria thoguo ndajaragiria riu nona ni stigma ni go shock ni kiria ni blame game okay. No ni stigma tondu ni undu ni amahuraga muno maria nini rikugo mokiga reke tweherere mundu angigwa na tuko akenda gukana tu haria muiga haria mukoragwo na andu acio akuru no amukore kuo rucio rucio tugakorwo wabici ona ningukwirite ni ira ndirakuire ngo cia kuruga rucio ni go no ndeherwa wabici twi haria muiga haria thutha wa muiga police station hau niho tukoragwo na twina ground hauja haria tukarehe andu akuru moke tukunguire kiria international day andu akuru undu cio nige kuma matura maria mangi tondu andu matigikikuta social na roko tumurehe Nyeri dra make sense kugema na thirikari hena undu ireka hire gukungwira inyu tondu mwe andu kioberi kana mwe andu organization kioberi thirikari he undu hie korogwe thirikari ni korogwe gikaka undu this time round you being a Saturday no ni meka ka undu kwigani mathi county ni wengi mageka undu no dirona diri dona andu ingi magika ka undu matura mangi no tadu ni tukwaritie na speaker wa Nyandarua ndaigua rucio ni akera mutumia organize uri andu akuru magaikata magatugo ku Nyandarua koguo no nyende kuga ati mundu rathikiriria ni twika ikaundu ithuothe collectively twike kaundu kuria turi gakurikana andu akuru koguo to nginya akorwo na wajiko ithu tugekaga itu hau tugakorwo rucio no wasira wega muno rero uhe namba yaku ya thimu ira mundu angigukinyira nayo tari mundu ta Gesho Abu yanjira no ende kunyitanira na inywe Gesho Abu ni umwe ira twitaga ha ndagitari ajira nigwa undu cio wa muhutia na njira nene muno kuririkana ta wererirwo ni cucu wao kwaja andu ingi ni mareretwo ni acucu wao andu ingi matire na acucu wao andu ingi acucu wao ni mathire tari cucu witũ ni eriga gukua na cucu ri angi waciarite baba nake akuitaga tene no nathie na cucu andu mena cucu wao ngimera atia onoke tuhe namba andu mena cucu wao ni ngumwira ta mendei please tondu ke ndimwire guti kindu kiega ta kwenda mundu mukuru kana ni subua kana ti subua please mwende muhe wendo ucio just no muthikiririe ugu no ingenda kuga na no nyende muno andu ingi manyitanire na ithwe namba itu ya thimu ni 0721 355 485 micokera ringi 0721
355-485. Na ginya ngo nĩ mendaga ginya tuku nĩ mendaga tarĩu nĩ ndĩrahauĩte Abadia Country Club go na nĩ gũcokanĩrĩria maracokanĩrĩria rĩu mũndũ ũngĩndeithia na pick up tukue ngo icio tuthiĩ tũgĩtwaraga mĩciĩ. Fortunately rĩu gũtikĩrĩ na heho no ndũingĩtwo cia heho ngo no cia nĩ cikũruga ona matiendaga kũruga na indo ici ingĩ cia gas na kĩ mendaga handũ arekĩra tuku ĩni na nĩwona mahithaga nginya ibiriti gũkũ gĩtikaiywo na cucu marĩ ogi mũno nĩ ogi mũno maitha nginya ukona mundu ni ahakira kibiriti guku kamera giko kibiriti twake mwaki akona ni arora naku kana kuri mundu rona kona aikia goko hawa karuta kibiriti ni gwenda kuga ati andu akuru ni andu afata na no tugakura kama bwajerira tire kiroko ati ndo ndina miaka karundo ndihana karundo ego jerire dia natumia ka karundo ndakiuga atiriri nekimenya atiriri no ndirako no turaiteka kama ya no turaiteka no turaiteka haya kindu kingi haria aciari amathia gwiteithia gwakora ringi kioro nginya nitakiragwa kira twikite muno ri nitwakaga ni onongiuka wabici yako no njono wonire de gutire tools itari cia miako nitumakagira tukamakira kiria cioro tari wabici ni ndrakire kioro niguo andu moka function ri magoka ki magakora handu hega ha gwiteithia na gwenda kuga kaundu kamwe kindu gitagwo dignity ni kindu kia bata kuhe mundu mukuru dignity na dignity emiheagwo kuma nginya kugwa gwiteithia ko ngikorwo kuri mundu kwanyu kioro kia cucu wanyu ni kiragwa muthi muthondeke giakwo oro riu niguo matigage kona problem mundu gitwo wa Jojara njira ko Saint Anne marari na igongona ria andu akuru na magacokereria akuru othe agithiga no cio ni undu mwega muno ni undu mwega muno aria metaga mutheruana kiama kia mutheruana magakorwo na igongona ria gucokereria akuru othe akumwe na agithiga magaikarania nao no to tikaundu ka muthenya umwe ni kaundu marabatara nginya kurumagirira ni kaundu kagiri tuka continuous tari raiwe ni njeraga kwa nyina kwa mutumia ucio rahurukire kwa nyina afita undu ucio ni undu ungenageria gathi karathi nake hau Sunday tugotariwa tukaria kahemehe akajeta ciugo ucio na imwe tige gweteka haha na ndigihota kugweta tugakenanira riu ugo niguo tuikaraga na andu akuru ni gwenda kuga mundu wothe rucio ni tugerie ona Sunday rucio tugerie o mundu uhutie mundu mukuru handu ona ko na mundu mukuru oi handu mutumira kanyamu kanini okoro ni ukuhota na andu akuru to thufu amahindi mendaga ni mendaga kindu magiria kiega ta kanyama kugo kanyama kaguru rucio mundu mukuru atwarirwo ni wega muno Kamau ngwĩcia no ũragĩthikĩrĩria ndeto ya andũ akũrũ ni aratakwa andũ acio ndĩmendete na ngamatĩa nĩguo ũkwenda atĩa rĩu ndĩrenda mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tũkorwo na tabarĩra ya kĩmũrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwerire wanjikwa andũ arĩa akũrũ ũroria ngũ na ndiũ kana the offer still remains ndikũmwĩrĩra ngũ nĩ ngwari na andũ akwa mbeca marore nĩ gatũ angĩkĩ kiuma nako. Okay. Thank you so much. Thank you. Wajikoni tunakwendera mahinda mega. Thank you. Na irocio rutaga ni mwega. Thank you. Wakuririkana akuru aitu. Na tukera Ngai ngoro yaku. Ndikanage. Amen. Ndikanage. Tondu hindi ro kaga hinyari andu aria ni magatiganiria. Ngai akuhe hinya na rwendo. Na umiriru akuruta wira ucio no gicamba githiro njire tawo kahoi ni jambagio gucambio riu na ndanogire riu na nyoda tari chorus riu tari chorus riu majambagia ngauga ni karwimbo ndamenyerire thank you muno hano tugutiria tabarira itu ya muthenya wa muthe tuma na Wanjiko wa andu aria akuru tukirongoreria uhoro wa kumenyerera akuru aitu makiria muthenya wa rucio thio the handu ya ruma akuru ri muthenya wa kuririkana andu acio akuru ririkana mundu ucio mukuru ikagiko giatha tugitaga act of mercy hari mundu cio mukuru na ni kuoya kirathimo na ni kwigwatira kirathimo ni ngucokeria na mohoro maitu maitha aria tha ithatu tondu na Kamau ndi guku nginya tha 8 aya no thirathi na ihenya ugo gukuno githoma mohoro ma tha 7 ndi na Ikuru aya kuonera na Ikuru githoma tha 7 na thank you muno tane Sunday hede ya gogoyo karibu sana asante thank you